yaku mũndũ ũgwĩtwo Njenga waihũra. Ĩ thengiũ mũno, gũtirĩ ta kũria mwana. Twĩna marĩgĩtarĩ na ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria na ithagumia ritũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ithagumia rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, Afilipi igĩrĩ kamũhari ga ithatũ, Afilipi igĩrĩ ithatũ. Mũratha anjĩraga, ĩ mũratha wa Wamũratha, atĩ atĩ kwĩ hĩndĩ ndaugire atĩ Afilipi nĩ nĩ Afilisti. Aca, nĩ Afilipi igĩrĩ ithatũ. Ningĩ mũtigekage ũndũ nĩ tondũ wa kwĩyenda, kana nĩ tondũ wa mwĩtĩo wa tũhũ, no mwĩnyihanagĩriei o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na hingo ciothe mũndũ atuage atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mwega kũmũkĩra. Kiugo kĩa Mwathani, Afilipi igĩrĩ kamũhari ga ithatũ, Ningĩ mũtigekage ũndũ nĩ tondũ wa kwĩyenda, kana nĩ tondũ wa mwĩtĩo wa tũhũ, no mwĩnyihanagĩrie o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na hingo ciothe mũndũ atuage atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mwega kũmũkĩra. Nĩ kiugo kĩa Mwathani, Afilipi igĩrĩ kamũhari ga ithatũ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ndagĩtarĩ Stephen Ngigĩ, karibu sana kuma kũrĩa Sub County Hospital. Geithia arĩa marakuona mũthenya wa Wega ũmũthĩ. Mũno mwĩroreri witũ, Dr. Stephen Ngigĩ, ngoragwo ndĩ Deputy Director wa Medical Service na ngĩkoragwo Murang'a County, na nĩ ngoragwo ngĩtwarithia ũhoro wĩgiĩ tiba mashinani na Beyond Zero, na nĩ ngĩcokagia ngatho tondũ nĩ mũkaga mũno kũrĩa thibitarĩ tũkamũrigita, na nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa tũramũhe ũtungata ũcio. Asante sana. Ningĩ ndĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga. Yes. Karibu sana. Asante sana. Nyambe ngeithie mwĩroreri harĩa hothe angĩkorwo, na njokerie andũ aitũ ngatho tondũ nĩ maranjia kwanjia rĩu kũnyita ũgima wa mwĩrĩ na seriousness. Matikinyĩte harĩa ũngĩrora stanzas iria ciagĩrĩire, no no kũrathiĩ kwagĩrĩra. Na nĩ ndũmĩtwo ngeithi nyingĩ mũno njamba ya wĩra na Mike Njenga nĩ ũndũ nĩ mũrutĩte wĩra na magacokia ngatho. Ĩĩ. Na ngũria kaĩ nĩkĩ ndĩrona ũcenjetie mũno. Nĩwona O, mũthuri acenjetie ndĩronire mũno rĩrĩ nginya- harĩa andũ meciragia ndĩ teenager, ndeciria ngĩkĩrere tũteru hanini mamenye ndĩna young adults nyũmba. Rĩu kuma kiumia gĩkĩ rĩu njoke njoke ũrĩa ndĩrarĩ. Twendete mũno arĩa tũkoragwo nao. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ International men men kiumia gĩkĩ, International Men's Week, Health Week. Ndagĩtarĩ, rĩrĩa tũraria ũhoro wĩgĩmainie na International Men's Health Week, nĩ kuga atĩa? Nĩ mathĩna marĩkũ arũme nĩ mararwara? Nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ arũme mararwara tũgĩkũngũĩra kiumia gĩkĩ? Tondũ maita maingĩ nĩ ũkoraga ona ndiũĩ kana nĩ Father's Day, mũndũrũme no endagwo agũre kanyamũ. Nĩma. So akarĩhio ya nyina, akarĩhio ya mũtumia, akarĩhio ya kũ, maũndũ mothe. Koguo mbu mũndũrũme no abatiĩ kuma rĩu. Nĩ kuga atĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, tondũ nĩ ũgĩkoretwo kũrĩa macinani, nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ arũme mararwara? Arũme rĩ, atĩ nĩ makuaga mbere ya atumia? Wonete atĩ harĩ rĩrĩa ũrarigita andũ? Wa mbere no ndĩmacokerie ngatho tondũ tene tũtironaga athuri aingĩ magĩũka thibitarĩ, no rĩu nĩ maroka ona anake, na mũno mũno kaũndũ karĩa ndĩrona gakĩmarehe nĩ kaũndũ kegiĩ nĩ psychosocial as such, tondũ nĩ kaũndũ kegiĩ mandacũ. Nĩ maroka mũno agakwĩra Mandacũ nĩ libido. Ĩĩ, agakwĩra thĩna ũcio wĩkuo, na mũno mũno twarora tũkona ũngĩ ũrarehwo nĩ ũndũ wa mĩrimũ ta sexually transmitted diseases, ũngĩ ũkarehwo nĩ kũnyua kwa njohi na thigara kana kũ abuse drugs, indo ta iria andũ mahũthĩraga cannabis, ũkona nĩ ĩracangĩra gũtũma mũndũrũme ũcio oke thibitarĩ tondũ hinya wake wa ũndũrũme nĩ wathirire. Koguo kau nĩ kaũndũ kamwe karamarehe mũno Koguo thibitarĩ. Mũndũrũme ĩgũtituĩkaga mũndũrũme nĩ ũrũme wa mandacũ. Rĩu angĩkorwo nĩ ahotwo, okaga e mũtorie, okaga tondũ ndarahota gwĩka gĩko, kana okaga nĩguo athondekwo? Ndagĩtarĩ Kĩnuthia, gĩtũmi kĩu nĩkĩo kĩrĩa kĩandĩarigwo atĩrĩrĩ, oiga kaũndũ kamwe arũme karamatwara thibitarĩ nĩ kũremwo nĩ gĩko kĩa ũrĩrĩ. Ngĩrwo atĩ to kĩa ũhiki, nĩ kĩa ũrĩrĩ. Kĩa ũrĩrĩ. Libido. Yes. So atĩ observation nĩ atĩ okaga kũmenya thĩna ũrĩa ũratũma aremwo ĩ, kana okaga tondũ Tondũ rĩu nĩ kũhĩtanire. Ah, kĩũria kĩega mũno na kĩrĩa gĩtũmaga kaingĩ moke nĩ tondũ nĩ kũhĩtanire. Mũndũ ũyũ aroka kũhoya ũteithio na nyambe ndore niĩ ngĩrora especially section itũ ya Mount Kenya andũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ ũguo ndagĩtarĩ aiga rĩ, arũme nĩ manjĩtie gũka na thĩna ũrĩa twĩ naguo mũnene mũno mũno njamba ya wĩra, mũndũrũme mũgĩkũyũ nĩ ahũtĩte. Nda. Mũndũ niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩkwĩra mũndũrũme okorwo he kĩndũ kĩroraga arũme agĩkũyũ nĩ ng'aragu. What do you mean? Nĩ ng'aragu gũtirĩ Nĩ kĩndũ arekererie. kĩngĩ nĩ arekererie na I'm telling you this kũrekererio kũrĩa tũkũrĩa tondũ ona tarĩu twamona mena cukari twamona mena pressure rĩ niĩ nĩ ngwĩra o wiki nĩ nyonaga mũndũ wĩna mũrimũ wa cukari akonwo nĩ nutritionist akarĩrĩrio irio iria arĩrĩaga agakũrora akakwĩra gwakwa ici itingĩhoteka tondũ akinya gwake ici ti irio iria ararĩa itingĩmũtoria itingĩmũteithia na cukari itingĩmũteithia na kĩ. The other thing nyonete na arũme aitũ nĩ ũndũ ũmwe one, ũngĩrora mũrimũ wa COVID tũcoke thutha rĩrĩa twarĩ third wave na second wave rĩ, nĩ andũ aigana aingĩ marakuire? Nĩ arũme. Nĩ arũme na marakuire andũ young tondũ nĩ andũ mũndũ wothe ũtakinyĩtie mĩaka 60 technically ũngĩmũrora rĩ. Koguo tũgethimaga na 60. Ĩĩ, tondũ technically mũndũ ũrĩa ũtakinyĩtie 60 nĩ akoretwo nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo e productive e society gũkinya towards 65 nĩho na retirement mabũrũri maya developed masetaga hau tondũ mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩ ye akĩanjia kũhurũka rĩu kĩwĩra. Na so kĩrĩa tũreka na kĩrĩa andũ aitũ mareka maremwo nĩ kũrĩa maga kwaga rĩngĩ magĩe na thayũ wa mũciĩ mandacu nĩ megũka nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kũrĩa immunity yao ĩgathiĩ thĩ mũno magakorwo atĩ ona mangĩrwara homa mangĩrwara kamũrimũ kanini nĩ gekũmatoria. Ũngĩ couple that na gũkorwo atĩ mũndũrũme ombĩtwo e wa kwĩyũmia ũkaigua mũndũrũme arerwo men don't cry na kaũndũ kau nĩ gekwenda tũgacenjia mũno harĩ ciana citũ ici tũrakũria tondũ wamera ũguo ekwĩyũmia nĩkĩo ũrona ciana nini cia arũme ikĩita ciana nini cia arũme citũ nĩcio iranyua njohi nĩcio iranyua ndawa no ti ũndũ wa kĩ na kĩ nĩ tondũ mũndũrũme onirio eyũmie akiumwo leeways iria angĩriri stress ĩno nayo agĩcoka wona rĩu agĩkũra society nayo nĩ ĩrĩ na expectation yake na gĩko kĩu kĩa ũrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ gũtirĩ kĩendaga even sixth nerve gĩkoragwo atĩ wanjia no nginya ũkorwo meciria meho no nginya ũkorwo ngoro ĩho no nginya ũkorwo kĩndũ gĩothe ona mĩrĩre na gĩtingĩkwo nĩ mũndũ mũhũtu gĩtingĩkwo nĩ mũndũ mũrwaru nayo nĩyo mĩrimũ ĩrĩa yothe ĩragĩa andũ aitũ. So ĩno nĩ wiki njega mũno twambe tũrore the boy child especially harĩ ũgĩkũyũ-inĩ. Atĩ ndagĩtarĩ Ngigĩ atĩ mũndũrũme wothe nĩ candidate wa prostate cancer, prostate o ũrĩa ũrĩmĩta either kana nĩ cancer kana nĩ benign, atĩ mũndũrũme wothe nĩ candidate. Kwĩragwo o ũrĩa mũndũrũme arakũra noguo prostate ĩyo ĩthiaga ĩgĩcenjagia na mũno mũno ĩtuĩkaga nĩ kũneneha ĩnenehaga ĩyo benign prostatic hyperplasia ĩyo nĩyo tũngiuga atĩ nĩyo ĩtuaga mũndũ candidate o ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ. No ningĩ mũrimũ ũcio nĩ ũbiũragwo nĩ maũndũ macio tũragweta ta ũhũthĩri wa thigara mũno, mũndũ ũkũnyua thigara mũno, mũndũ ũkũnyua njohi mũno, mũndũ ũragĩa na mĩrimũ ĩno tugaga ĩyo sexually transmitted disease recurrent, mũndũ ũra abuse lifestyle yake agakorwo nĩ ararĩa irio icio tugaga high calorie diet junk, ena risk nene mũno ya kũ develop mathĩna macio ma prostate. Kwoguo tũtiagĩrĩire nĩ gũkondemu andũ tuge atĩ othe nĩ candidate ya kũgĩa na prostate cancer. Prostate cancer ĩtendagia gũkorwo na family history na most of the time nĩ tũmĩtaga adenocarcinoma of the prostate. Twamĩrora nĩ harĩ scoring ĩkagwo ĩkarorwo ũrĩa ĩragĩthiĩ ĩtagwo Gleason score, na history ĩyo ya family nĩ very critical thĩinĩ wa prostate cancer. The other thing, prostate ĩyo no yage kũneneha no ĩkorwo ĩna cancer. Kwoguo ona weka digital, ona wamwĩka digital per examination, prostate ĩyo no ũkore nĩ nini, no ĩkorwo ĩ nyũmũ, ũkaigua nĩ kĩndũ firm, nĩ service yayo nĩ irregular. Ningĩ symptom imwe egũ present nacio nĩ akakoragwo nĩ aragĩa na nĩ arona thakame ĩkiuma thutha wa gũthiĩ bata mũnini. Ũguo ĩyo nĩ sign, ti sign njega, nĩ kuonania hena ũndũ ũrathiĩ na mbere, na agaturagwo nĩ mũgongo mũno na aka lose weight. Koguo nĩ wega gũtofautisha prostate hyperplasia na prostate cancer. Prostate hyperplasia nĩyo nyene ĩkaneneha ĩgatuĩka hypertrophied, cells ciayo ikaneneha ikongerereka. Ĩyo rĩu ya hypertrophy nĩ wacio ũiguaga makiuga nĩ arathuguma maita maingĩ ũtukũ, mathugumo nĩ mareruta atekũmenya, frequent micturition nĩguo tũmĩtaga, ũkaigua akiuga nĩ arathiĩ gũkĩhĩra mathugumo makarega kuma, na aingĩ ao nĩo wonaga mekĩragwo catheter, Foley's catheter, nĩgetha relieve urine, na acio nĩ mabenefitagi, nĩ tũ discuss ĩte ũhoro ũcio haha hĩndĩ ĩngĩ, no mabenefit na nyamũ twĩtaga TURP, transurethral resection of the prostate. Nĩ kũrĩ mekagwo open transvesical prostatectomy, nĩ kũrĩ medical management, nĩ kũrĩ ndawa tũhũthĩraga cia kũgeria kũnyihia size ĩyo ya prostate ĩyo hypertrophic. No ĩngĩkorwo nĩ prostate cancer, ekũnindi gũthiĩ nĩgetha ĩkwo radiotherapy na chemotherapy. Atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, njiguaga atĩ mũthuri angĩtuĩka ena thĩna wa nda, atĩ ĩyo nĩ check engine, na atĩ ũngĩaga gũthiĩ thibitarĩ nĩ ũgũkua. Nĩkĩ gĩkĩ kĩragwo atĩ athuri matibatiĩ gũkorwo mena mathĩna ma nda? Nĩ andũ aingĩ, especially mathĩna ma nda no makorwo me maingĩ mũno, na gũthĩna wothe, gũturwo nĩ nda, gũturwo nĩ mũtwe, gũturwo nĩ gĩthũri, nĩ check engine. Na especially twĩraga mũndũ ũngĩkorwo na thĩna wa nda, rĩngĩ nĩ tuge ta infection, wage gũthiĩ gũcekwo, infection ĩno yũke ĩkorwo nĩ rĩngĩ nĩ tuge ta appendix, kana rĩngĩ akorwo na diverticulitis, icio nĩ kuga harĩa mũtura kana kabendithi ĩna thĩna rĩ, then kĩrĩa gĩkũ happen nĩ atĩ kĩoro no kĩ leak na angĩgĩa na infection, mũtura ũcio ũgĩe na perforation, ĩ ũkorwo hena irima, kĩoro gĩkĩ kĩanjie gũka nda, nĩ kĩũru mũno tondũ nĩ mahira manjagia kũform kũndũ kũu. No ũngĩmũtũmĩra andũ ta Dr. Ngigĩ, rĩmwe mũndũ ũyũ nĩ ekũgeria gũthondekwo, no egũtũra thibitarĩ na infection icio no ikorwo ciĩ thĩna. No mũndũ wothe rĩ, ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩgĩa na thĩna wa nda, especially akanjia gũkorwo akĩmamĩrĩria. Tũngĩrora specifically arũme, tondũ ũmũthĩ ũkĩrĩ mũthenya, wiki ĩno ĩkĩrĩ wiki ya arũme rĩ, no marĩ arũme thĩna ũrĩa ũngĩũka rĩngĩ toguo ndagĩtarĩ akwaragĩrĩria wa gũkũ nda ya thĩ, ĩyo kaingĩ makoragwo mũthiori, no nginya ũkorwo ũgĩcirio. Mũndũrũme ũyũ ningĩ no akorwo rĩngĩ na thĩna wa testis, no ũgakorwo ũkĩriva kũrĩ kũrĩ nda ĩno ya thĩ, no makorwo rĩngĩ na appendix ĩkorwo nayo nĩ ĩrarehe thĩna. Na kĩrĩa andũ aya magĩrĩirwo nĩ gwĩka, mũndũ ũmwe wothe ũraturwo nĩ mũgongo, ũraturwo nĩ nda ya thĩ, no nginya acekwo mũthiori kũinamanio na acekwo thakame. Na wona yanjia gũka gũkinya mũkonyo kwambatĩra, rĩu hau nĩ ũkwanjia gwĩciria ona ĩno ya thĩ, ona no akorwo rĩngĩ na thĩna wa cancer cia njĩra ya kĩoro, no akorwo rĩngĩ ena thĩna wa infection ta icio tũkuaga diverticulitis. No anjia gũkinya mwena wa rũgongo, rĩu nĩ haha no nginya wanjie gwĩciria higo, tondũ higo ĩkoragwo na haha thutha hũtĩro. Ningĩ no wĩcirie ũhoro wa ini, no wĩcirie ũhoro wa nda. Na thĩna, the problem ĩrĩa tũrakorwo nao na arũme nĩ atĩ unlike atumia, arũme nĩ mokaga macereirwo, nĩ mokaga tene, matirokaga, no rĩu ndagĩtarĩ augire nĩ maranjia gũka. No rĩu the problem ĩrĩa twĩ nao nĩ atĩ andũ aya maroka rĩrĩa rĩngĩ mũrimũ ũrĩa marĩ naguo rĩ nĩ ũprogressete, na nĩ mahĩtia. Kĩrĩa ingĩmera na kĩrĩa ingĩra andũ aitũ nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩũkĩra mũthenya ũmwe ende gũthiĩ thibitarĩ. However, ũngĩũkĩra ũigue mwĩrĩ waku nĩ ũranjia kũigua hena kaũndũ gatararĩ ho ira rĩ, advice ĩrĩa tũngĩkũhe na ĩrĩa tũngĩtinda tũgĩcokerera haha, witha wĩ mũndũrũme wĩ mũtumia, thiĩ thibitarĩ ĩyo ĩ hakuhĩ nawe ũcekwo, tondũ harĩ tũmathĩna ũngĩira tuma twa ciringi magana maigana ona tũtawoheo ũthiĩ ĩta antibiotics ta infection icio, wĩkore ũgĩkoma thibitarĩ na wĩkore ũgĩthiĩ ICU. Kũratuĩka mũndũrũme maita maingĩ akũraga na marũngo, ndagĩtarĩ. Ũgakora maita maingĩ mũndũ akũra, itha mũndũrũme nĩ acoke hihi ndini-inĩ agĩthiĩ kwanyu kwa mũbea, athuri majoinaga kĩ? Ĩtagwo no angĩenda off guard. Nyita off guard. Catholic Men Association. CMA. Na kwanyu kwa ACK nakuo anga metagwo atĩa? Nĩo metagwo anga kama? Kama. Ya mũratha nĩ akũnyandĩkĩra. PCA nĩ PCMF. PCMF. Ũgakora atĩ mũndũrũme akinya handũ hangĩ, hihi nĩ athire kũritaya na ciama cia athuri, so atĩ akahana ta arathiĩ nakũ itha ciama association, tondũ maita maingĩ atĩ nĩ makĩmakaga. Magathikwo atĩa? Magathikwo twaria ũhoro wa arũme tondũ nĩ kiumia kĩa na ũgakora ona hĩndĩ ĩno maita maingĩ ũgakora e kũrĩa gwa thuri, ũgakora nĩ mararĩa nyama mũno kũrĩa, tiga nĩ COVID, o Saturday mwaki nĩ kwao. Arũme harĩ mĩrĩre, ndaigua agweta ona ndona ona Inyathiũ Kĩbĩ agĩtwĩra atĩ arũme nĩ marakua nenda tondũ mĩrĩre ti nyama icio, na kana hihi ona kĩrĩa kĩratũma mũndũ e associate mũno rĩ, kũu ena thayũ na kũu nĩ akũrĩa ehũnĩrĩrie, tondũ hihi gũkũ nokuo rĩngĩ akorogeirwo kamũcere. Tũbatiĩ gwĩka atĩa na mĩaka rĩu ta ĩyo rĩ, ĩyo ĩrathiĩ nĩ wakinya mĩaka 40, mĩaka 50, mĩaka 60, harĩ ona ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre, mĩikarĩre, nĩ ũkũbatara exercises, ta twĩre ta tũ audit ndagĩtarĩ tũbatiĩ gwĩka, tondũ we ũkĩrĩ kũrĩa matũra-inĩ mũno nĩ ũragĩthiĩ ũguo ũramĩta tiba mashinani atĩa? Haya, ũgakora kwĩna angĩ nĩ mainamire ũguo ũrokana ta mbara, angĩ na ingĩ atĩ nĩ maramaka atĩ njuĩrĩ nĩ ĩgemirie, tũmetaga mathaga ma Ngai, no ndekwenda nĩekwenda kũigĩrĩrwo karangi. Ĩyo nĩ lifestyle. It is a Harĩ maũndũ macio mothe. Lifestyle. Nĩ ta mũndũ ũrathiĩ through kĩndũ twĩtaga midlife crisis, tondũ ena peer pressure, ena family pressure, ena maũndũ arenda kũ achieve within a certain duration of time. Na arũme acio ũra describe mũno me in the middle age nĩ maratendi nĩ ũndũ wa kũrin mũno na influence ya arata, ũkona nĩ ara abuse okorwo nĩ alcohol, tondũ rĩu athiĩ kũu egũthiĩ rĩngĩ kũrĩ arata njohi-inĩ na nyama, discussion icio akaigua i njega tondũ nĩ soothing to the mind. Na tondũ ũguo ũroiga athiĩ kũrĩa mũciĩ ndũĩ nĩ araririkanio tũndũ tũrĩa ata-achievĩte na mĩaka no ĩragĩthiĩ. Rĩu midlife crisis nĩ contributaga to depression, kũrĩ andũ magĩaga na depression, na manifestation ya depression no ĩkorwo ĩ mũndũ akĩ exhibit behavior change, behavior ĩyo ĩgakorwo nĩ addiction to certain things. Toguo ũragweta ũhoro wa njohi, agatuĩka addicted, o weekend nĩ arenda kũrĩrĩria andũ mariumĩra rĩ makanyue kana mathiĩ hau he nyama choma. Ĩ, na arũme aya no most of the time mokaga na mĩrimũ ĩyo twĩtaga gout arthritis, tondũ ũrĩa aratukana na arata noguo egũcoka oke anjĩre kĩara kĩmwe gĩake araigua kĩna ruo ta kĩna mũigua thĩinĩ. Ka mahira. Tũgĩthiĩ kũrora mahira macio tũkona mũndũ ũyũ nĩ gout arthritis ĩramũnyita nĩ ũndũ wa lifestyle change. Kũ gain weight nĩ kũra contribute arũme mũno kũgĩa na mũrimũ wa high blood pressure, mũno mũno ĩrĩa tuonaga nĩ systolic hypertension, na nĩ tondũ mwĩrĩ waku o ũrĩa ũraũhe high calorie diet ũconvertagia indo icio to kĩndũ twĩtaga maguta, na maguta marĩa maingĩ iconvertagi ti mega, nĩ marĩa twĩtaga low density cholesterol, koguo nĩ matendaga gũthũkia mwĩrĩ na mũndũ ũcio aka end up kũgĩa na pressure ĩgĩthiĩ igũrũ. No agĩe na cukari tondũ ini warĩ challenge mũno na mũrĩre mũru, eventually ini na pancreas nĩ iraga kũruta wĩra wacio, mũndũ ũcio akagĩa na type 2 adult onset diabetes mellitus, nĩ yongererekete mũno gũkũ gwitũ gĩkũyũ-inĩ. Na sedentary lifestyle, hĩndĩ ĩyo mũraikara thĩ hau mũrĩe nyama na kĩndũ, gũtirĩ kũndũ mũra exercise, koguo nĩ sedentary living, nĩ ng'ano mũragananĩra tũrũgano, we ũronire atĩa, ũrathire atĩa, na andũ aitũ nĩ mendire tũrũgano tũingĩ mũno. Rĩu in the process mwĩrĩ ũcio ndũra exercise na andũ nĩ mateire mĩgũnda. Ũngĩthiĩ kũrĩa gwitũ, tondũ nĩ kũndũ gũkĩrĩ ihurũrũka na irĩma, andũ matikinyaga kĩanda. Marekaga. Nĩ maregeire rũgongo tondũ rĩu moigaga rĩu ti tene me ciana nĩguo mathiaga kũrĩma na kũu ndũma na ngwacĩ. So there is a real change. Na tene mũgũnda wagayanagio ũguo ũragweta, mũtumia nĩ amenyaga kona ĩrĩa ĩna marenge, kona ĩrĩa ĩngĩ tũhandĩte marigũ, haha tũhandĩte ndũma kĩanda, gũkũ rũgongo hanini kwĩna ngwacĩ, mĩanga nĩ ĩrĩ handũ hayo, gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ mũgũnda. Ona yahandagwo mũno na nĩ athuri. Nĩo marehanda, nĩo marenja marima. Ikwa, gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ gĩkwa. Rĩu ũngĩtũra kũrĩa gwitũ ũgĩetha gĩkwa gũthiĩ kũnene mũno ũngĩkona. Atarĩ ndagĩtarĩ, ta nduti ya rũcinĩ harĩ mũrĩre wa mũndũrũme na tũkũ classify, so tuge mũndũrũme nĩ kuma mĩaka igana, ti 30? Aca. 30. Haya, twambĩrĩrie kĩ 35? Ona tũgĩcoke thĩ tuge 25 just tondũ ũrĩa ũranjia njũgũma njega yanjagĩrĩria Yumaga ikũrĩro na ikũrĩro. Ĩni, so Rĩu typically either karĩ na mũtumia ka ndarĩ, karĩ kwa nyina, kana nĩ mũtumia mũtige nĩ mũthuri, abatiĩ kũrĩa atĩa kuma rũcinĩ nĩokĩra? Mũndũrũme Na harĩa arĩa exercise, arĩa exercise atĩa? Ĩĩ, ideally kĩrĩa tũroraga rĩ, mũndũrũme agĩrĩirwo nĩ ona mũndũ wothe okĩra rũcinĩ, nĩcio irio iria most important, breakfast ya mũndũ Tondũ na wothe. Njenga tũkũrĩa atĩa 11 mũndũ witũ? No kwĩbanga, no irio cia rũcinĩ nĩcio ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cirĩ irio iria nyingĩ, nĩcio ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cirĩ irio iria healthy, nĩcio ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo at least, tondũ ũngĩrora harĩ mĩrĩre wona warĩa rũcinĩ ũrĩ no mũndũ, ũngĩrora andũ aitũ arũme aingĩ na thĩna ũrĩa twĩnaguo, njamba ya wĩra nĩ ũmwe. Mũndũrũme okĩra nĩ arĩe itumbĩ, arĩe mũgate, arĩe anyue indo iria ciothe, irio iria tũkanagia haha tugaga ti njega. Koguo tondũ typically Gĩkũyũ-inĩ, ndikwenda kwaria ũhoro wa ndũrĩrĩ ingĩ, tondũ ndigithia yaku nĩ gacai. Yes, Mũndũ ũcio nĩ arĩe gatũma. Nĩ arĩe gatũma. Na hangĩkorwo hena ngima, especially yakora mũtu wa gũthĩo rĩ, no njega. Hena ndũgũcũnga rũcinĩ. Nĩũĩ, ndĩgũcũnga tondũ energy ĩrĩa nyingĩ ĩranindĩkana harĩ mũndũrũme nĩ ya rũcinĩ. Koguo nĩ kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Nĩ won- Nĩ ũkora maita maingĩ mũndũ akũrĩa kamũgate, arĩa tũ sausage na gatumbĩ. Na irio icio itirĩ, irio icio nĩ most Na of na them. cai gĩkombe. Ĩĩ, irio icio most Gũtirĩ of them. kĩndũ arĩa? Ndarĩ kĩndũ arĩte. Nĩ arĩa, no ndarĩ kĩndũ arĩte gĩa gũteithia mwĩrĩ as much. Ndĩ na value. Ndĩrĩ na value harĩ mwĩrĩ ũyũ, tondũ mũndũ ũyũ angĩrĩire gatũma arĩe, ona arĩe tũcahĩ, acoke ona angĩrĩa gatheri, ona angĩcoka mũndũ ũyũ- Atumia nĩ mekũruga kweri? Well, Mekũruga indo icio ũragweta? Nĩ tũmathomithagia mũno kũrĩa kanitha-inĩ, nĩ tũhũndaga mĩcemanio nao a Mothers Do they? Union, Nĩ Women's matũite Guild. akũruga ũguo ũragweta? Ĩĩ, Ĩĩ, marĩ nginya okuo. kĩama gĩa cwa nĩ tũmaragĩria mũno ũhoro ũcio wa Mũtumia aikare wa thĩ, gũtuga ciana. aikarie njahĩ ihĩe na gĩtheri. No nĩ tekinoronjĩ ĩrĩa twĩnayo rĩ, angĩruga sapa no ĩcoke ĩrĩo rũcinĩ, angĩruga nĩ kwĩ fridge. Ona tene rĩ, Freezer. ona tene irio Irio cia ciarugagwo kũhiũhio. ũguo communal, ciarugagwo irio cikũrĩo thikũ igĩrĩ ithatũ. Tũkiuga ciana irio Ti fast food. Iria iratigarire nĩ cia ciana. Aca, icio rĩ irio nĩcio ciagĩrĩire kwanja. Rĩu ciana ici tũragweta nĩcio irarĩa ũru, to mwana ũyũ arĩrĩa mũgate, arĩe indathi, arĩe cabaci, acoke Arĩe arĩe pizza. Pizza, arĩe indo ici rũcinĩ. Nĩ ũngĩrora rũcinĩ indo iria irĩagwo nĩ starch theri na cukari. Na nĩkĩo mararwara maturity onset diabetes of the young. Ũkona nĩ anyitwo Toka hau. nĩ cukari Nĩ wagweta na nĩ diabetes. mwana. Atĩ Gĩkũyũ-inĩ, na nĩ wega ministry ĩrore wega kũrĩa gwitũ, tondũ atĩ nĩ ithuĩ tũratongoria na cukari, no still nĩ tũrerwo ca kũrĩa andũ mara induce andũ insulin. Ndiũĩ kana nĩwaiguire ũhoro ũcio, ndagĩtarĩ. Koguo nĩ ndamũgweta. Ndũĩ no ndagweta, na tondũ ndagweta nĩ ndagweta, onakorwo tũrerwo andũ a Nyĩrĩ nĩo marwarĩte cukari. Cukari nĩ gũkwendwo gũkĩrorwo, tondũ mũndũ ũrambata watuka irĩma rĩ, na akamĩanda na gakanga na kũrĩa kũndũ gwĩtagwo atĩa, kaĩ ngũriganĩrwo, kũndũ gwĩtagwo Gathiũrũ rĩ, egũtuĩka atĩ ũhoro ũcio wa cukari tũkwenda mũno ũrĩrorwo na njĩra ĩngĩ. Na nĩ njũĩ tondũ ndagweta ũguo, CS Mutahi wa Kagwe, ũtũrorere, is it true atĩ andũ aitũ nĩ marwarĩte mũno cukari, ka hihi nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? No reke tũke harĩ ũhoro wĩgiĩ arũme. Ũkoraga mũndũrũme agĩa either hypertension, aikaikara akagĩa cukari, atĩ nĩ mũndũ na mwarĩ wa nyina, atĩ ndagĩta nĩkĩ gĩthiaga na mbere? Tondũ ũrakora mũndũrũme wothe either atĩ nĩ kĩrĩa rĩambagĩra ciĩtagwo the two evils, kana ciĩtagwo the two K? Evil sisters. The evil sisters. Ndũĩ ciumaga yambagia ĩta metabolic syndrome. Andũ aingĩ rĩ, mambaga kũgĩa na kĩndũ twĩtaga pre-diabetes, na nĩ kũrĩ pre-hypertension stage. Stage ĩyo rĩ, mũndũ akoragwo ena tũmaũndũ ũguo tũragweta, ũkona appetite yake ĩ igũrũ mũno ya kũrĩa indo icio tũrauga high calorie diet, nĩ ara gain weight very fast, ũkona nĩ aratuĩka obese. BMI yake wamĩrora ũkona nĩ oima nja wa 25, ĩna kũu igũrũ. Na mũndũ ũcio wathiĩ kũmũthima ũkona cukari wake ũroka range-inĩ ya kuma 7 nginya 11. Ĩyo nĩ pre-diabetes. Blood pressure yake wathiĩ kũmĩthima, ĩno ya systolic, ũkona nĩ ĩranjia kwambata, nĩ ĩrathiĩ ĩkahĩtũka 140. Diastolic nayo ũkona nĩ yahĩtũka 85, rĩu ĩrorete 90. Andũ aingĩ merĩ, andũ aitũ aingĩ me hau hetagwo pre hypertension, pre, no matuĩke tipped over, mathiĩ mwena ũyũ kana ũyũ ũngĩ. Atĩ ta twĩre atĩrĩ, is it true mũndũ angĩkarwara diabetes Yamũnyitĩte mĩaka ta 3 mĩthiru. Ĩĩ, nĩ chronic. Or even five. Mĩrimũ yothe tũmĩtaga chronic disease, na ona clinic citũ ciĩtaga chronic disease clinic, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrona mũndũ ũcio akĩdevelop cukari, ndwambia kũdevelop mũthenya ũcio oka. Ĩno nĩ process mwĩrĩ ũtũrĩte ũgeretie kwĩ regulate, tondũ nĩ ũraheo high load ya cukari, na cukari ũrĩa mũru, na nĩ ngwĩraga ũhoro ũcio, nĩ twarĩtie haha, nĩ cukari ũyũ wĩtagwo sucrose, highly refined sugars. Highly Ĩrehagwo nĩ refined kĩ? Highly refined sugars nĩ iria ikoragwo ciĩkĩrĩtwo okorwo nĩ kĩndũ ta soda, keki, ice cream, tũindo tũtũ tũ cookies, tũindo ici andũ mendete kũrĩa nĩ ũndũ wa mũcamo, nĩ ikoragwo na sucrose nyingĩ mũno. Na thĩinĩ wa mwĩrĩ, absorption ya cukari, glucose yambaga gũ convert to sucrose nĩgetha ĩtonye thĩinĩ wa harĩa twĩtaga brush border lining ya nda. Nĩ harĩ enzyme ĩkoragwo hau ĩtagwo alpha glucosidase. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa wamĩ present na sucrose, enzyme ĩyo ndĩrĩ na wĩra, tondũ hatirĩ na kĩndũ kĩrathiĩ gũ convertwo ĩgatuĩka absorbed. Koguo ũkũ the system, ini rĩaku nĩrĩo rĩgũtuĩka overwhelmed. Ini rĩconvertaga glucose ĩkamĩtua maguta, na nĩkĩo ũrona andũ angĩ nginya makĩrwo mena maguta nginya ini-inĩ, fatty steatosis, tondũ mũndũ ũyũ nĩ wa kũnyua njohi na nĩ ararĩa junk. Ainũka mũciĩ aheirwo macabaci, athiĩ kũrĩa nĩ aire nyama na njohi. Tũcabaci tũrĩa twĩkagwo ũguo, ũrĩa twĩ cama na twĩta macabaci. No igua cama ũyũ nĩguo ũratũrĩa. Actually, rĩrĩa andũ magetĩkĩra kũrĩa ndũma na indo ici, no ikoragwo na, nĩ ikoragwo na cukari, Itakĩrĩ no nĩ cama. slow wĩkaga ũguo. Ikoragwo na complex sugars. Complex sugars rĩ, nĩ cukari wĩho no nĩ mũhithe mũno, na nĩkĩo wonaga ũngĩrĩa ndũma rũcinĩ no ũikare mũthenya mũgima ũtekũhũta, na no ũrĩo na hinya mwĩrĩ, tondũ ndũma ĩyo ĩraririci cukari wayo regulated kahora kũ break down complex sugar. No rĩu wona wamĩ present na gakeki, within an hour ũkoragwo wĩ mũhũtu, ũkoragwo ũkiuga ningĩ kana kwĩna irio. Kĩndũ kũrĩa, ndagĩtarĩ, atĩ athuri matige kũrĩa mĩgate, kamũcere, ona nĩ ũiguaga conversation ĩkĩrwo atĩ ndũtige, ndũreke mũcere ũhũe maĩ. Rĩu conversation no cio hihi athuri marĩkĩheo. Mũndũ mũndũrũme arĩkia kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩyo ndagĩtarĩ agweta, hypertension and diabetes, to maita maingĩ nĩ ĩratuĩka nĩ ĩrakĩoneka mũno Gĩkũyũ-inĩ, na ona tũrakĩra marigithathi makiumagaragia for the first time andũ arĩa marenda gĩtĩ gĩa president Gĩkũyũ-inĩ, nĩ tũkagĩa na conversation yona ũhoro wĩgiĩ ũgima witũ wa mwĩrĩ, to ũhoro wa siasa na kũgayana na devolution, ona ũhoro wa mĩrimũ. Ta kũria ta kĩũria kĩu tũroria, no oigire atĩ Nyĩrĩ nĩwe aratongoria. What's the data? Nĩkĩ gĩtũmĩte? Nĩ marĩgĩtarĩ aigana? Nĩ akuma na nja kana nĩ arĩa matũraga? Mũndũrũme anagĩa cukari na hypertension, ahanaga atĩa? Nĩ nĩkĩ arahotaga, aremagwo nĩkĩ? Mwĩrĩ wake ũcenjagia atĩa? Kĩũria kĩega mũno. Nyambe njoke harĩa thutha tũkwaragia ũhoro wa mĩrĩre. Tugire rũcinĩ arĩe wega, lunch time nĩyo tugire no arĩe decent, no arĩe irio kũigua nĩ wahũna, ti nyingĩ, no nĩ waigua nĩ Warĩa thaa 4, wahũna. nĩ ũbatiĩ kũrĩa thaa 7? Warĩa rũcinĩ rĩ, no ũrĩe, nĩ ũkũrĩa lunch thaa 4, no snack na itunda, ti Ta ndathi apple. Ti ndathi, itunda kana Ndũkũrĩa samosa gacaradi kena tũnyama thĩinĩ. Gacaradi, indo ta icio. Rĩu lunch no ũrĩe ta gatheri kega, no ũrĩe ngima, no ũrĩe kamũcere kena nyeni na maboga na indo ta icio. Oreke gaikĩrio tũnyama twĩrĩ we. No twĩre hatirĩ thĩna, angĩkorwo no hatirĩ thĩna. Hwaĩ-inĩ, kĩndũ gitũ andũ aitũ mekwenda kũmenya rĩ, ũtukũ ndũrĩagwo irio nyingĩ. Ũtukũ ũrĩe very light na ũcoke ũrĩe tene. Ũtukũ nĩ rĩ? No marĩ dinner ĩrĩa njega nĩ ya thinacara-inĩ thaa 1. Ũkĩhũta mũno ũgĩgake. Nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ irio ici nĩ ũgũthĩa energy ĩno mbere ya ũkome, tondũ O mbere ya ũkome. Ĩĩ, Na tondũ ũrĩa twĩra 3 tũrĩkoma thaa hours cigana? Ũngĩrĩa mbere ya 3 hours mbere ya ũkome rĩ, mwĩrĩ nĩ ũkoragwo wanjĩtie gũthĩa indo icio, na mathĩna maya tuonaga ta acidity, mathĩna maya tuonaga ta weight, na thĩna maya ma cukari kũhaica ũtukũ ndũmonaga kaingĩ. Haya, harĩ mũndũrũme wagĩa kana mũndũ mũtumia na mũndũ, tuge mũndũrũme wagĩa thĩna wa cukari, mũndũrũme wagĩa thĩna wa pressure, nĩ mathĩna maingĩ mũno mokaga mangĩaga gũkorwo mĩrimũ ĩyo ti controlled. Tamba ũrangĩre hau, he kaũndũ ũkũgwetaga. Arĩa thaa cigana? Arĩa thinacara? Thinacara thaa 1. Koguo tondũ arĩkoma kĩndũ ta thaa 4. Ĩĩ. Toro. Yes. Na tarĩrĩ, ithuĩ ta rĩu tumaga na njenga gũkũ thaa 7. Rĩu twage kũrĩa tũimĩra. Wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa ũgĩũka, no ũsnack ta gacaradi kana gatunda ũgĩkoma. Na mĩrĩ ta ĩno. No. Rĩu mũtaniĩ rĩu Na rĩu ndĩe ka apple. Gacabu ka mũkiacini ũgĩkoma nĩ mwĩrĩ ndũranid energy hĩndĩ ĩyo. Actually ũtukũ mwĩrĩ ũgũithagia temperature, ũkagũithia Tondũ ithuĩ tũrĩ metabolism. kuku kuku. Rĩu tumire haha nĩ tũrĩcoka tũrĩ bara. Rĩu na energy ndĩgĩthirire. Yagĩrĩirwo ũgĩkoma ndũgakorwo na energy ĩyo nyingĩ ũrĩe rũcinĩ, tondũ rĩu nĩ ũkũnidi energy ĩno kũmĩthĩa. Kĩrĩa tũreka rĩ, tũrageria kũ metabolize, kũ ensure hinya kĩndũ gĩothe kĩaingĩra kanua nĩ tũrakauntĩra kĩriuma atĩa. Tondũ tũtirenda kũiga ũguo ndagĩtarĩ ekuga. Koguo kũiga. Kwa njĩra nguhĩ woiga ona ithuĩ tũgĩũka tũrĩe mbere. Tũrĩe mbere Tũrĩe ya mbere. kũingĩra studio. Kũrĩa ũrĩ, ũrĩe mbere. Mbere ya gũkoma. Ũtanakoma kĩndũ ta mathaa 3. Ĩhĩ, wagĩrĩirwo nĩ gũkoma mathaa 6 nginya 8 uninterrupted. Tũrakomire mathaa 3.5. Mwathani nĩ No nginya mũ create time ya gũ catch up na deficit ĩyo, tondũ over time nĩ ĩrehaga thĩna na thĩna ũngĩ mũnene. Thĩna ũrĩkũ? Mathĩna one, Ta twĩre twĩra wena njenga ta thikĩrĩria. One, kwaga gũkoma, na thĩna ũcio nĩ mũnene mũno, ndagĩtarĩ, gĩkũyũ-inĩ, na ti andũ akũrũ, ti andũ anini, ciana nginya ici twĩ nacio, tondũ rĩu ciagĩthiĩ na kũu bedroom na TV na kĩrĩa Na thimũ. kĩngĩ na thimũ rĩ, nĩ mũthenya one nĩ thĩna ũcio nĩ cukari na pressure. Indo igĩrĩ iria iria ũrehaga nĩ stress, na stress to ya meciria, physiological, mental na kĩ. So mũndũ ũtarakoma wega angĩaga gũcunga nĩ ekũgĩa pressure, nĩ ekũgĩa cukari. Anjia kũgĩa indo ici igĩrĩ rĩ, nĩ irehaga thĩna wa meciria. Rĩngĩ mũndũ agakorwo na concentration ndarĩ, na ndũgakĩmake tondũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũ catch up later on in the day na toro ũyũ. Number 3, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũndũ nĩ mũndũ angĩaga gũcungwo nĩ agĩaga na thĩna wa ngoro, nĩ agĩaga thĩna wa tondũ mĩrimũ ĩno nĩ ĩrĩ na complication ciayo. Kwaga tu gũkoma. Toro nĩ kĩndũ very important. Kome mathaa maigana? Tondũ ndaigua ta ũramakia. 6. Ndĩrenda ũkĩrie hau. 6 nginya Six 8. hours. Non-interrupted, tondũ thĩna ũrĩa tũrĩ rĩ, deep toro ũrĩa ũiguaga mũndũ agekora gũthĩa nĩ Tũrĩ kũraurire twarwo. Na nĩ kũraurire na ndonamenya, ũcio nĩguo toro ũrĩa mwega wa gũkoma. Ũgĩũkĩra rũcinĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkĩra ũkaigua mwĩrĩ nĩ wanogoka. Tondũ later on mĩnoga ĩno nĩ ĩgũka ya affect mwĩrĩ, nĩ affectaga immunity, especially kwaga toro nĩ ũndũ wa Ĩrĩũka kũnogera ĩrĩũka kũu. wakũra kana ĩgũka rĩu? Kaingĩ Tondũ yũkaga wega tũkĩmenye twĩna njenga. Ũngĩrora ũguo tugire cukari na pressure ĩyo nĩ chronic, yũkaga o ũrĩa ũrathiĩ mĩrimũ ĩno Ĩroka o mĩingĩ. kahora? O kahora, o kahora, o kahora, o kahora. No ĩno ya kwaga immunity rĩ, nĩ ĩrĩa atĩ ona ũngĩrwara homa, mwĩrĩ ũcio ndwĩharĩirie kũrũa, tondũ mwĩrĩ ũcio ndũra gũkoma tũkomaga nĩguo system ĩtherie. Ĩĩ. Ndagĩtarĩ, athuri nĩ ũgwetire kaũndũ getagwo libido. Kũratuĩka atĩ magacoka magetha hihi andũ matarĩ a rika rĩao kana marenda gũgĩkena, no tondũ wa thĩna wa libido rĩ, magatũmĩra enhancers cia kuonana kĩmwĩrĩ tagwo Viagra, na kwĩ andũ mamahenagia gũkũ, makoragwo gũkũ na hema gũkũ bara-inĩ atĩ wanyua ici ũgũcoka mwanake ũtuĩke teenager. Ũranjokia teenager nĩkĩ ithe ndĩngĩkũrĩte? Atĩ ngoro ciao ikahũra ta balloon. Nĩ tuge nĩ How kũrĩ do they deal with that, ndagĩtarĩ? Low libido rĩ, nĩ ngwetire wega nĩ element, he various element cia kũ cause, na imwe mũno mũno nĩ psychosocial. Mũndũ ũyũ nĩ ũndũ ena challenge nyingĩ ũguo tũgwetire na midlife crisis, nĩ aragĩa na depression nĩ ũndũ wa socioeconomic issues. Koguo the actual act ya low libido ĩrakoswo nĩ kwaga interest, tũmĩtaga anhedonia, agakorwo na interest ĩyo nĩ ĩraga tondũ ũyũ ti priority thĩinĩ wa hakiri ciake rĩ, ndĩratuĩka priority tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno arendwo eke kũringana na age ĩrĩa arĩ na ũrĩa arona andũ arĩa magĩthomaga nao kana age mate yake harĩa magĩkinyĩte. Kaũndũ kau nĩko mũno mũno ga contributaga, na ti ũhoro wĩgiĩ ndawa. Ndawa yũkaga angĩkorwo nĩ kũronekana hena underlying organic illness kana hena issues iria iratũma agũithie libido ĩyo biũ, rĩu makaheo ndawa ĩyo ĩtagwo sildenafil. Na sildenafil ndĩagĩrĩire nĩ kũheanwo dose ya igũrũ, yagĩrĩire nĩ kũ graduate, tondũ kwĩ mũndũ ũtaranidi a whole tablet, kwĩ mũndũ just have a tablet works, kwĩ ũrĩa ũranidi one tablet, no nĩ kũrĩ andũ mathiaga akanyua igĩrĩ, akanyua nginya tablet igĩrĩ kana ithatũ, ikahana tarĩ addiction. Rĩu o ndawa nĩ ĩrĩ side effect. Koguo ndawa ciothe ũrageria Tondũ ĩno- kuga atĩ ĩno one ndagĩtarĩ. Ĩĩ, Ndagĩtarĩ no ndagĩrĩirwo nĩ recommend ndawa. gwĩthondeka, ndagĩrĩirwo nĩ kwĩhe ndawa icio. Irakĩendio over the counter? Nĩ iregulatagwo tondũ nĩ very risky. Mũndũ kũ overdose nĩ raithi mũno kũ overdose. Ndawa ĩyo nĩ ĩ kĩndũ twĩtaga very narrow therapeutic index, atĩ safety yayo, difference yayo hĩndĩ ĩrĩa ĩna value ya gũteithia mũndũ na rĩrĩa ĩngĩtuĩka toxic, difference nĩ nini mũno. It has a very narrow therapeutic index. Koguo ti ndawa wagĩrĩire nĩ kũhe mũndũ, tondũ angĩ overdose hanini ĩtuĩkaga thumu. Ngwĩciria nĩ wanyita ũrĩa ndĩroiga. Margin yayo ya gũgũteithia na ya kwaga Na gũgũteithia gũkũraga. rĩ, nĩ very narrow. Ĩni nĩ very narrow. Ũguo nĩ Gũkaga kuga atĩa? Nĩkĩ kĩũragaga ndĩagĩrĩire hasa? nĩ gũkĩria, ndũĩ nĩ toxicity. Tondũ ũiguaga atĩ mũndũ auma bara aigua anga nĩ gwathũka, kana auma handũ nĩ ameririe kanyamũ. Nĩkĩ ĩhũraga kĩ? Nĩ ngoro ĩ? Ndũĩ the act of sex rĩ, nĩ amwe ĩyo nĩgetha mũndũ aheo ndawa ĩyo nĩ ĩkicaga blood supply kĩĩga-inĩ kĩrĩa ĩtendaga kũ enhance blood supply. Koguo in the process ũngĩ overdose, ũkũ overwork system iria citũmaga thakame ĩyo ĩke atĩa, yongerereke nĩgetha ĩhote gũkorwo supply ĩyo ĩ igũrũ. Koguo in the process you are going to overstimulate the heart, ĩgũkorwo Ũkagĩa nĩ heart attack. Rĩu ĩkũrehe maũndũ macio rĩu ũroiga, ĩkũrehe acute heart attack. Andropause, atĩ arũme gũkũ ngĩmaigua makiuga atĩ ng'ania gakinya menopause na mĩaka igana ũna ariganĩirwo na arũme nĩ magĩaga andropause. Andropause nĩ ndũ na yũkaga rĩ? Andropause na ĩrehagwo nĩ ndũ? One, andropause nĩ harĩa hinya hormone ĩrĩa controlaga hinya wa ũndũrũme, nĩyo twĩtaga testosterone, yanjagia gũ curve down, yanjagia gũthiĩ thĩ, na yũkaga nĩ ũndũ Ũkambĩrĩria kũhurũrũka. Kũhurũrũka. Rĩu nĩ kĩhurũrũka. Kevin amakĩte mũno, arĩ o kũraihu. Kevin ndarĩ na thĩna. Ĩĩ, no nĩ harũrũkaga, na yanjia kũharũrũka rĩ, ĩũkaga nĩ ũndũ wa mĩaka, nĩ ũndũ wa age over So time. Mĩaka-inĩ ĩrĩkũ? Kuma in a mid 40s up to about 60s na kũ, 60, mid 40s to 65 na hau ũguo niho wanjagia gũkorwo kona mũndũrũme hinya wake rĩ nĩ ũranjia gũkorwo ũgĩthiĩ thĩ, na ndũthiaga thĩ o rĩmwe. Ũngĩkona mũndũrũme Nĩ kũhigũka. Kahora. Kana gũtirũka. Kahora, gradual, kahora, na ndũnoticaga, mũndũ ndanoticaga, ũthiaga over time ũkarora, na nĩkĩo ũigua athuri aingĩ megũkwĩra, "Rĩrĩa ndarĩ mwanake," so ũkĩte kahora, gradually araririkana Araririkana good days. Nĩ na kũrĩa thutha. However, ũngĩrora ũngĩkaigua hinya wa ũndũrũme nĩ ũrathiĩ thĩ na ihenya, nĩ hakoragwo na thĩna, na nĩguo tugaga nĩ check engine, nĩ check engine. Rĩngĩ mũndũ ngoro nĩ ĩrarehe thĩna, mũndũ ũyũ cukari nĩ ũramũnyita, health ya meciria make nĩ ĩrathũka. So angĩgakorwo ũngĩkona mũndũrũme wothe handũ hothe anjia kũgĩa thĩna wa kuonana kĩmwĩrĩ, mũndũrũme ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ kuona ndagĩtarĩ. However, wona ĩno yanjia gũka rĩ, gradually ĩthiaga ĩthiĩte thĩ, ĩthiĩte thĩ. Ĩno rĩ, nĩ waragia arũme a rũrĩrĩ rwitũ in this one ĩrathiĩ ĩthiĩte thĩ, ũgakorwo wĩ mĩaka 60 kana 70 rĩ, ndũngĩhota gũkorwo hiana ũrĩa wahianaga wĩ mĩaka 30 na 20. Atĩ keki, atĩ ndũngĩrĩa keki maita merĩ. Ndũngĩrĩa keki maita merĩ. You can eat and have it. Rĩu rĩ, thĩna ũrĩa ũgakorwo, thĩna ũrĩa ũngĩ ũgakorwo wĩho rĩ, nĩ atĩ tondũ nĩ ekire ũguo, mĩaka ĩno nĩ ĩthire rĩ, na ũtũro biologically ũtũro waku mũndũrũme by age 50s nĩguo anjagia rĩu onaguo. Mũtumia nĩ wa shut down kuma kĩndũ 55, mũndũrũme kĩndũ 60s nĩ ũkuona rĩu nĩ wanjia gwĩka atĩa, gũthiĩ thĩ. Rĩu kĩrĩa tũrahĩtia arũme, especially society-inĩ itũ rĩ, aracoka akanjia gũcaria mũndũ. Tauga arũme a ready soil. Ĩ akanjia gũcoka thutha mũtumia young, na nĩkĩo ũrona demand ĩrĩa mũndũ ũrĩa nayo rĩ, mũndũ ũyũ ndangĩhota. Ndikathiĩ gwetha ndawa icio. Rĩu nĩkĩo arathiĩ gũcaria, na tondũ ndarenda gũka kũrĩa Dr. Ngigĩ kana oke atũkore tũmwerethere ũrĩa gũgũthiĩ, ũmwĩre kwanja mũndũrũme woka na thĩna ũcio ndahianaga tarĩ mũndũ ũrahĩtũka, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcekwo nĩkĩ gĩkĩ kĩrarehe thĩna beyond kĩrĩa tũrona. Rĩu tondũ ndarenda gũthiĩ detail ĩyo rĩ, athiĩ gatawa gaka rĩ, oire gatawa gaka ena pressure, ena Koguo ena cukari. Underlying. There is always some, hey, ũngĩkona Ena mũndũ hizi pressure. Ena kaũndũ underlying na gũkũ thutha, na ũngĩmoria maugaga, "Niĩ ndirwaraga, niĩ ona ndagĩtarĩ ndakĩona wake na ndirĩ ndona ndagĩtarĩ." Gũtirĩ Uga andũ mũndũ wĩ maikare thĩna. rika-inĩ rĩao. Well, closely yes, na makĩoha mambe mamenye ũrĩa meka matekũnindi ũteithio wa Koguo ndawa. ndũgathiĩ over the counter. Ndũgathiĩ over Ũthiĩ the kũrĩ counter. ndagĩtarĩ. Yes. Okay, twĩna ndagĩtarĩ Stephen Ngigĩ kuma Maragwa Sub County Hospital, na ningĩ ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga kuma St Peters Peter, and Ann Hospital, na nĩ njuona ciũria mũgũkorwo mũgĩtũtũmĩra, tũkorwo tũgĩcicokia ũhoro wa ũmũthĩ tũgĩkũngũĩra ũhoro wa arũme kiumia kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩaria mathĩna. ma, ma, ma arũme. Maũndũ maingĩ mũno ndĩrakorwo ngĩandĩkĩrwo haha ũhoro wĩgĩmainie na nyondo, nĩ ũndũ wa ngaga kũnyua njohi. Oh, ĩĩ. Ũhoro wĩgiĩ hygiene, atĩ hihi athuri nĩ makinyaga handũ makarega gwĩthamba, hihi nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, na ũhoro wa kaũndũ kau karagwetwo ka nda, atĩ athuri ũgakora atĩ mũthuri nĩ arakuire tondũ ndararĩa akahũna, na ũhoro wa health seeking behavior, na ũhoro wĩgiĩ ithimi nĩ mũgũtwĩra harĩ kiumia gĩkĩ hihi nĩ ithimi irĩkũ athuri mabatiĩ gũthiĩ gũthimwo cia kũrorwo ũhoro wĩgiĩ mwĩrĩ. Na ningĩ ona ũhoro wa kwaria ona ũhoro wĩgiĩ kandi ya insurance, kwĩna andũ meciragia atĩ kandi ĩyo ũmĩhũthagĩra tu atĩ tondũ nĩ warwara kana nĩ wakoma thibitarĩ, hihi ĩbatiĩ gũgũteithia maũndũ marĩkũ? Tũikĩrie hena rwĩmbo rwĩtagwo rwa Makibi James atĩ arũme nĩho tũrĩ. Njũĩ tũgũcoka twĩ naruo atĩ arũme ũhoro wa kwĩyũmia na mũtigakĩhũrwo mũno. Kwĩna kĩndũ gĩtagwo men bashing, atĩ mahũragwo, mahũrĩtwo mũno nĩ ũndũ wa gũcokia thĩ igo, na ũhoro wĩgiĩ system itũ ya gĩthomo karia curriculum, hihi nĩ ĩbatiĩ ũhoro wa kamwana kagĩrĩire kũbacĩrwo atĩa, no ti o tu atĩ kairĩtu, hihi othe megũkũrio marĩ hamwe na njĩra ĩhana atĩa, ũhoro wĩgiĩ society. Tũikĩrie tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya. Mũndũ anjĩra kayo icio ngũrigwo atĩa. Kwanja ta hau kũrerwo atĩ arutwo a Jesu marĩ arũme, era mũndũ ũrauga atĩ Jesu ndangĩatoririe korwo arutwo a Jesu marĩ atumia. Ena mũndũ anjĩra atĩ arũme makoragwo me supply, nĩ supplier. Rwĩmbo rwega mũno rwa Makibi James. Hau arũme hau nĩho rĩu tũrĩ. Rĩrĩa tũrauga atĩ ũngĩrora rwĩmbo rũu araina no ũtheke, ona harĩ o rũngĩ rwa John Timothy ugaga atĩ arũme kwĩna mbu. Nĩ tondũ ti thimũ ti kĩ harĩ maũndũ macio mothe, ndagĩtarĩ, harĩ ũrĩa tũraikara, ũrĩa ũgĩ technology, maũndũ ũrĩa mahana, expectations no ĩrĩrehe mĩrimũ ĩno, atĩ ũgakora hihi mũtumia na mũthuri, mũtumia no ũrĩa ndarĩ na mũthuri tondũ mũthuri anyuaga njohi ona agakoma, no atĩ rĩrĩa mũthuri ũcio agakua rĩu akamenya he mũndũ ũreherire. Tũgwĩka atĩa mahinda-inĩ maya? Rĩu mũndũrũme thĩinĩ wa the new world order, ndagĩtarĩ Stephen Ngigi. Mũndũrũme nĩwe head of the household, na tugaga ona thĩinĩ wa medical terms, level 1 ya health care system yambagia mũciĩ, na nĩkĩo tugaga ũhoro wa home based care. Koguo na mũndũrũme thĩinĩ wa Genesis, ũngĩthoma Bibilia, aheirwo wĩra ũcio nĩ Ngai wa gũtuĩka provider kana supplier, tondũ erirwo nĩwe ũrĩnogaga agĩetha, akĩmatha nĩgetha amathĩre andũ. Koguo jukumu ĩyo ya mũndũrũme nĩ biblical, koguo ndagĩrĩire nĩ gũtiganĩria wĩra wake. Kĩrĩa twagĩrĩire nĩ kũ make sure nĩ atĩ mũndũrũme ndaka waste energy yake kũrĩa gũtagĩrĩire. Na rĩu njĩra ĩmwe ya gũcokia mũndũ njĩra nĩ kwa make sure arata arĩa ũrarelate nao, tondũ peer pressure nĩ ĩra play part nene mũno ya gũtũma mũndũrũme age gũtuĩka mũndũ wa bata rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũ make sure nĩ ara join psychosocial support groups iria ciagĩrĩire, ta icio tũgwetire, okorwo nĩ cia kanitha, tũũndũ tũkũmwaka, akorwo nĩ thathaiti, tũũndũ mangĩnyitanĩra. Nĩwonaga atumia nĩ makoragwo na chama merry-go round icio, tondũ no kwĩyaka makoragwo makĩyaka. Nake mũndũrũme nĩ ekwendwo agĩe na tũmaũndũ twega tũkũmwaka. Mwena. Nĩ atige gũtuĩka addict wa njohi, atĩ ndarĩ kĩndũ ageciria na bangi na indo ingĩ. Nĩ atige kũgĩa na depression, nĩ atige kũ give up. Na mũndũrũme nĩ agĩrĩire nĩ kũ open up, atige kuga atĩ eragwo atĩ tondũ nĩ mũndũrũme ndarĩ rũtha kuonania ena thĩna kana ena guoya. Kweri ta ciana. Ĩni. Ta rĩu Ĩni, makĩrĩ- Mũndũrũme nabatiĩ kũrĩra ta mwana. Ĩĩ, in some community rĩu tũroraga atĩrĩrĩ, ngũhe example, community rĩu ndatũraga Western Kenya ndĩ ndagĩtarĩ kuo mĩaka mĩingĩ, na ũndũ ũmwe ndaobservire wao rĩ, mourning yao ũrĩa mathiaga through nĩ njega mũno, tondũ nginya mũndũrũme nĩ etĩkĩrĩtio kuga mbu hamwe na ciana na mũtumia na kĩ. Kwa ihinda rĩ- Na kuo kũu rĩ, ndũkona andũ magĩa na stress cicokaga gũka later in life. Kwĩyũmia gũkũ nĩkuo kũrĩa no tũma- kũrĩa wona andũ makĩyũmia nĩ raithi mũno in future ũkore andũ mena depression, andũ mena suicidal ideations, mwana tondũ rĩngĩ erirwo wĩyũmĩrĩrie, rĩu arĩa agatuĩka mũndũ mũnene kĩũndũ kĩu no gĩkamũ affect, tondũ ndarekirwo agĩe na bereavement ĩyo, athiĩ through the whole mourning period, tondũ nĩ cycle. Koguo o ũrĩa ũradirĩ maũndũ macio, okorwo wĩ mũndũrũme na nĩ ũrageria kwĩyũmĩrĩria na kũgeria ku avoid ku accept situations, waga gũka tũgwĩke kĩndũ gĩtagwo psychosocial and behavioral therapy, nĩ ũgũkorwo na thĩna mũnene mũno, tondũ rĩu ĩgiragia wĩke maũndũ maku in future. Okay. Hi, Derito. My husband suffers from prolactinoma. He is obese, breasts oozing milk, no libido, BP, diabetes, many MRI done, pituitary adenoma detected, used bromocriptine, Bromocriptine. Cryptine, but had effects. Please. Doctor, help. Nĩ ngwĩciria anga nĩ mũndũ ũkĩnjũĩ tondũ agĩkorwo akĩnyandĩkĩra. Ngũteithia atĩa? Ũcio nĩ ekwenda gũkorwo ena athiĩte another step further. Kĩrĩa mũndũ ũyũ areka rĩ, ũngĩrora harĩ ũndũrũme, hinya ũyũ wa ũndũrũme tũrarĩrĩria rĩ, nĩ ũkoragwo na hormones nyingĩ. Nĩ ta ũrĩa ngari ĩngĩthiĩ, ũngĩhingũra engine ũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno marathiĩ, but we ũrona o ngari ĩgĩthiĩ. Na so mũndũrũme ũyũ kĩrĩa ekire rĩ, nĩ ũngĩrora MRI ĩno ĩrĩa yekirwo rĩta rĩ, nĩ onire pituitary gland nĩ gland nĩ kĩga twendete mũno, tondũ nĩ ĩkoragwo na hormones nyingĩ mũno. However, kĩngĩgĩa na wĩimbo wĩtagwo pituitary adenoma, na normally nĩ benign, nĩ marĩa tuigaga nĩ benign, nĩ marĩa tugaga Ĩyo nĩ ti pituitary cancer. Gland? Ĩĩ, ĩkoragwo mũtwe-inĩ. So kĩrĩa gĩkaga nĩ atĩ nĩ ĩtũmaga yanjie gũ secrete hormone ĩtagwo prolactin, na hormone ĩno harĩ arũme tũtimĩendaga. Actually nĩ njega mũno harĩ mũtumia ũrĩa ũrongithia tu. Other than that, nĩ gũkorwo tondũ nĩ ahotaga kũruta iria. Other than that, harĩ mũndũ ũtarongithia na mũtumia nĩ ĩkosaga infertility, na harĩ mũndũrũme nĩ ĩkosaga thĩna ũyũ wa mandacu. Na kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka mũndũ ũyũ, wona wamũceka, nĩ wagĩrĩirwo nĩ ũceke ũrĩa tugaga hormones ici, acekwo mĩrimũ ĩno ĩngĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Nĩ ekirwo MRI, na MRI nĩ yonanirie ena wũimbo ũcio. Nĩ ahetwo bromocriptine, nĩ ndawa tũheaga nginya atumia arĩa marongithia makĩenda gũtiga kuongithia, tondũ nĩ inhibitaga prolactin hormone ĩrĩa. Na ĩngĩkorwo ndĩramũteithia, mũndũ ũyũ ekwenda onwo nĩ neurosurgeon, ndagĩtarĩ arĩa mathomeire ũhoro wa meciria kana nerves, arĩa athĩnji Koguo mĩtwe. Mercy, mũthuri waku one neurosurgeon. Neurosurgeon. Na kĩrĩa megwĩka, tondũ ndara respond kũrĩ ndawa, nĩ gũthiĩ megũthiĩ marute wũimbo ũcio kana makĩrore. No the best person kuona neurosurgeon na Kenya nĩ kũrĩ. Asante, na nĩ njũĩ Kevin nĩ ũkĩhe ciũria icio tũgĩcokeria athuri. Ndagĩtarĩ, hena rĩrĩ, he mũthuri mũrata wakwa ũikaraga New Kahawa Sukari na ĩ thĩinĩ wa Kiambu County. Na tũraririe ndeto ici, nĩ njũĩ Franklin ũkĩra governor arore ndeto ici. Kũretwo Q River Road, na kũndũ gũkũ rĩ, kwĩna thĩna wa environment na njĩra ĩno. He mũndũ ũraka bara rĩu, koguo atĩ kũu kũratinda o rũkũngũ rwa dust thĩinĩ wa resident. Rĩu kũratuĩka atĩ mũndũ wothe wa area ĩno mena mathĩna ma kũhuhia, mena allergies itarathira. Kwagĩrĩire gwĩkwo atĩa? Tondũ rĩu ũkĩ address, tondũ aya nao nĩ andũ maragĩtũthikĩrĩria atĩ o mũciĩ, tondũ rĩu ona atumia atĩ matirahũra nguo, tondũ rĩu bara ĩtagwo na gũtiraitwo maĩ. Industrial yagĩrĩire nĩ gũitwo maĩ. Kũbatiĩ gwĩkwo atĩa? Mũrimũ ũcio, dust ĩngĩtonya mahũri-inĩ, particles iria very fine nĩ ihotaga gũkinya kinya kũrĩa mahũri-inĩ, ũkagĩa na nyamũ twĩtaga industrial lung disease kana pneumoconiosis. A certain pneumonia. Ti pneumonia, no nĩ deposition ya dust particles thĩinĩ wa mahũri. Mahũri. Na nĩ tũmĩonaga rĩu kũndũ ta kũu kwĩna rũkũngũ, andũ maradiru na sawdust nĩ magĩaga thĩna ũcio wa industrial lung disease, kũndũ mara inhale a lot of. Koguo kĩndũ kĩrĩa kwagĩrĩire nĩ gwĩkwo nĩ maĩ magaitwo, mũndũ ũyũ ũraka bara agaita maĩ, he rori ĩitaga maĩ nĩgetha rũkũngũ rũu rũtige gwĩka atĩa. Ũguo nĩguo nema magĩrĩire nĩ gwĩka. So mũndũ contractor ũtũ nĩ kuona nĩ off agent kuma KU kilomita 3 hau bebe. No maĩ magĩrĩire nĩ gũita, ti atĩ hena ũndũ mũnene ũrendeka hau. Nĩ ite maĩ. Nĩ ite maĩ, tondũ rori ĩyo yaita maĩ bara ĩyo nĩ gũgũtiga kũmbũka rũkũngũ. Andũ arĩa asthmatic nao no makorwo na thĩna mũnene mũno mangĩkorwo magĩikara kũu, chronic obstructive pulmonary diseases, tondũ nĩ mekũgĩa na mĩrimũ ĩngĩ ĩnenehe. Ũguo ũroiga the dust particles no ikorwo ina bacteria, no magĩe na pneumonia, community acquired pneumonia ĩrĩa ĩkosagwo nĩ strep pneumoniae, tuberculosis ĩtendaga kũingĩha kũndũ kũrĩa kwĩna rũkũngũ ta rũu, tondũ particles ciao na gũkorwo ĩrĩ thĩinĩ wa dust. Tondũ kwĩna mũndũ ũrakorora na rĩngĩ ena germs cia TB, koguo kũgwatia andũ mĩrimũ ĩyo kũndũ ta kũu nĩ raithi mũno. Koguo nĩkĩo gũkwendeka dust ĩyo ĩtuĩke taken care of. Okay, tugire mathĩna marĩa arũme menao nĩ ĩno prostate health, libido, heart, mental health, kidneys na diet, ũhoro wa mĩrĩre. So reke nduĩke tribe, mũndũrũme mũgĩkũyũ matukũ make megũkorwo mahana atĩa angĩkorwo ũũ nĩguo kũhana? Nĩ atĩ ũgakora atĩ mathĩna marĩa maroragire athuri mĩaka 20 noyo ona nginya ũmũthĩ. Tũgwĩka atĩa gĩkũyũ? Tondũ tũrĩkinyaga tũkauga we nĩũĩ niĩ nĩ nyendaga mũno ũhoro ngĩgĩa na kĩoneki atĩ tũkagĩa na bũrũri wĩtagwo Mount Kenya. Kĩrĩma gĩkĩikarie na njĩra yakĩo, economically, ti ũhoro wa bũrũri, nĩ ũhoro wĩgiĩ kũramata ũndũ megwĩka atĩa, tondũ wo wathiĩ ta Nyĩrĩ ũkore wĩke statistics, wathikangĩrĩria ũigue mũthuri ng'ania nĩ arakuire, ũririkane hanini ũkuona tarĩ nĩ ta pattern woka kwanyu Kiambu, ta kwanja kwanyu gũtuĩkaga mũno atĩ ta athuri ta makuaga mũno mbere Ya atumia. ya atumia. Ũgakora kũrĩa kũngĩ nao arĩa nao matirĩ marakua no nĩ ta monjete, arĩa angĩ nao ũgakora ĩhĩ mararingwo nĩguo tũroiga ena cukari, ena pressure. Tũgwĩka atĩa harĩ matukũ maroka atĩ ona tũngĩremwo nĩ gũ salvage generation ĩrĩa ĩkĩrwarĩte mĩrimũ ĩyo mũno, harĩa nao arĩa maroka rĩ, tũgwĩka atĩa mũndũrũme mũno mũno thĩinĩ wa mũgĩkũyũ? Ah, kĩũria kĩega mũno. Njamba nyambe nyanjie, especially tũrore the better part ya harĩa tũrĩ na harĩ mũgĩkũyũ-inĩ. Ũngĩrora referral hospital nyingĩ ciĩ area ĩno ya Mount Kenya, ũngĩrora thibitarĩ, dispensary, ũthiĩ all through, nĩ tũrĩ na advantage ĩyo. Na so ũngĩrora aspect ĩyo rĩ, no wone future ya mũndũrũme mũgĩkũyũ kana mũtumia mũgĩkũyũ kana mũgĩkũyũ wothe rĩ, nĩ bright. No nĩguo ĩkinye hau rĩ, no nginya na ithuĩ tũmenye atĩ ũgima wa mwĩrĩ harĩa ũrĩ wanjagia na we, ona ti family, nĩ we ũchoose maũndũ marĩa megũkorwo magĩteithia ũgima wa mwĩrĩ waku, na nĩguo through that nĩguo tũgũcoka ona wĩkore at least ona mĩrimũ ĩno ndĩratũnyita. So nĩ bright, no nginya tũ utilize facility iria ciĩkuo, mandagĩtarĩ marĩa mekuo na resources iria ciĩkuo, tondũ thirikari ndũngĩmĩgũtha uge ndĩheanĩte, nĩ iheanĩte. Na with corona nĩ ũranjirie kuona no pandemic ĩno ĩrarĩ kuo rĩ, nĩ ĩra expose maũndũ, weaknesses system imwe tũratũraga twĩtigĩrĩte. On the other Cia side, UHC. Ĩratũhe confidence twĩ system imwe, tũkona haiya nanga twĩ hinya nĩ ithuĩ twĩiraga through that. Na so icio nĩ maũndũ marĩa mũnyaka ũrĩa wĩho. No he ona ũgwati. One, ũgwati ũrĩa wĩho nĩ atĩ awareness no nginya create nĩ ũndũ wa andũ aya aitũ mamenye ĩĩ ti itherũ KU ĩ haha rĩ, ĩkũndeithia ũũ. Ĩndĩ tondũ maũndũ marĩa mamwe twacimaga nĩ common sense, ti common sense harĩ andũ othe, tondũ ũrĩa tuonaga maũndũ tiguo mũndũ ũrĩa ũngĩ arona. Na so tũmahe awareness, number one. Number two, andũ aitũ nao metĩkĩre change, tondũ rĩu ti hĩndĩ ĩrĩa ya tene atĩ ũngĩoire ũngĩathire Nairobi magũrũ to gũtiarĩ ngari. Rĩu kwĩna mũgithi, kwĩna na kwĩna maũndũ ma. Number three, no nginya tũrore ũguo waiga nĩ harĩ andũ marorete mũrimũ na tũgũ take care acio na mĩrimũ ĩno no ũtũre nayo, na tugaga cukari, tugaga pressure ndĩagĩrĩirwo nĩ kũraga mũndũ, na kaingĩ ndĩũragaga. Kĩrĩa kĩũragaga nĩ complications cia mũrimũ ũcio. No he andũ tũkwenda tũrore mũno, ciana citũ. Niĩ njugaga gũtirĩ mũndũ ũciaragwo na taste ona ya iria rĩa nyondo, mũndũ ndaciaragwo nayo. Kĩndũ gĩkĩ gĩkoragwo kĩ acquired. Mĩtugo ĩno ya andũ aitũ, okorwo nĩ mũciari, tũkarora na especially andũ a marika maitũ, twagĩa ciana tukaga mwana ũyũ ndarĩaga nyeni, mwana ũyũ ndarĩaga matunda, mwana ũyũ arĩaga nĩ tũhe ciana irio iria healthy, tondũ healthy njũgũma njega yanjagia harĩa thĩ. Number two, nĩ tũkwenda tũmenye ũndũ ũmwe, na nĩ ũndũ nyonete mũno, especially gĩthomo kahinda gaka kĩrahingĩrwo mwaka. Ndĩritũ na bwana Ngigĩ, Dr. Ngigĩ, twĩna thĩna mũno tondũ ciana citũ, especially ici ciĩ boarding, ciĩna mathĩna maingĩ mũno ma meciria. There is so much, na nĩ hekwenda hekwo significant auditing ya ciana ici ciĩ boarding. Ciana icio ũrona ikĩnyua Gũtindĩkĩrĩrio maũndũ. ndawa, ciana icio ũrona ikĩnyua igĩka maĩ mũkarigwo nĩ teenager eka ũguo. Kwĩna maũndũ moru mũno marathiĩ kũrĩa boarding, na it's coming to me kwĩyũria kana nĩkĩo hihi wonaga system nyingĩ Europe, US kaingĩ itiendaga boarding, ciendaga ciana cinũke mũciĩ. Are we looking there? Tondũ ũngĩũria na andũ aria na Dr. Mbuthi, andũ aya ũhoro wa meciria. No ũigue mũno kwĩna mathĩna maingĩ na ciana ici, arũme aya a rũciũ maga ũngĩrora andũ aya maranyua njohi, mareyũraga, mareka atĩa, ũmaikarie thĩ wega, 7 harĩ 10 megũkwĩra nĩ kĩũndũ mekirwo marĩ anini kana kĩũndũ mathiĩrĩire through marĩ anini. No nginya tũmarore, tũmatumberie, tondũ we need them. Andũ aya nĩo makongerera megũtũ direct kĩ na tũkorwo tũkĩrora atĩ mwana to kũhe irio, mwana to kũgũrĩra TV, to kũgũrĩra laptop icio, na mwana ndanindaga kĩrĩa nindaga nĩ mwana. Tũkorwo ho tũrĩ arũme, we need male figures, na tũkorwo tũgĩcokia organization. Ũngĩrora ta US nĩ kũrĩ Big Brother, ona I think ona part of this developed country, Big Brother Club ĩgakoragwo nĩ handũ arĩa anene maroya twana tũtũ tũnini makamonia njĩra. Nĩ tũkwenda twĩke ũguo society-inĩ itũ, tondũ ciana ici irora, they don't deserve it. So future nĩ njega, no tũngĩaga gũcenjia, future ĩgũkorwo ĩ njũru mũno. Nĩ haha, ndagĩtarĩ, mũndũ akinyaga breaking point kwĩgera ngero? Ĩkaga ũguo, mentorship ĩngĩaga, akorwo mwana ũcio kana ona mũndũ na nĩ mũndũ mũgima ndarĩ na andũ maramũ the importance of a mentor. Tarĩu tũgĩthoma ona kũrĩa university nĩ twakorwo na andũ arĩa matũgaidaga academic, ũgakorwo wĩna mũndũ ũrĩa ũhana tarĩ guardian waku wa gĩthomo in the university, mũgakorwo mwacainĩtwo a certain lecturer or a professor, akoragwo ũgĩcia nake tũndũ ta tũu rĩu ũroiga personal, tondũ icio ici ciothe iroimana na family. The family is a very important unit in anywhere in the world. Na hangĩkorwo hena dysfunctional family nĩ ũndũ wa highly expressed emotional environment, nĩ ũndũ wa situation ta ĩno ĩrokire ya COVID, andũ rĩngĩ maraga wĩra, biacara irathũka, mũndũ ũyũ no aigua ena demands, maũndũ marĩa maretagio, okorwo nĩ school fees no maretio, okorwo nĩ nguo no irendeka na irio na maũndũ marĩa makĩrĩ kuo rĩu. Mũndũ ũcio angĩkorwo ndarĩ na mũndũ mangĩ share information ĩyo nake, na haha nĩho rĩu importance ya mentorship yũkagĩra, importance ya kanitha nĩho yũkagĩra, tondũ nĩ egũthiĩ ashare na nĩ egũshare na elder okorwo nĩ kanitha-inĩ, kana ashare na mũtungatĩri. Icio cicio ciarega gũka kũrehwo out, finally mũndũ ũcio nĩ wacio megeraga ngero. Nĩ ũronire unfortunate incident ĩyo ĩrahanĩkire, unfortunate one of our postgraduate doctors ũrĩa ũrakorirwo akuĩte in the parking lot. Na warora ũkona rĩngĩ icio nĩ ngĩradirecetwo korwo nĩ hararĩ na andũ maramũ observĩte. Ũngĩkona mũndũ ũrarĩ mũkeni akira oro rĩmwe, wone mwamwĩra arie kĩndũ ndararia, nĩyo ũigue ngĩta anhedonia, lack of interest na maũndũ pleasurable, ĩ maũndũ mangĩ mangĩ, okorwo he kaũndũ gegũkaga ga gũtheka, ũkona hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio nĩ kũrĩra ararĩra handũ ha gũtheka. Koguo ena incongruent behavior. Mũndũ ũcio nĩ mwagĩrĩire nĩ kũmũrũmĩrĩra, mũtake interest nake, mũmenye nĩ kĩ, what is happening Ũngĩrora in this person, arakira nĩkĩ? Akirĩte harĩa ethikĩire. Nĩ agĩrĩirwo Kana akĩrĩra. Ndagĩrĩire nĩ kũrekwo. I have seen that he handũ ndĩrarĩ kũndũ thibitarĩ, ndĩ handũ ndũgamĩte ũguo parking lot, ngĩona mũndũ ũmwe oka hau rũthingo-inĩ rwa thibitarĩ nĩ kũrĩra ararĩra, and I had to come out of the car, ngĩthiĩ ndanyonaga, ngĩthiĩ ngĩmwĩra, "Nĩ ũkũnjĩra nĩkĩ gĩtũmi?" Tondũ nĩ mũndũ very young, na nĩ ndonire ũndũ ũcio nĩ wamũthĩnia mũno, na nĩ twakĩaririe. Rĩu nĩ twagĩrĩire nĩ gũtuĩka wa brothers keeper. Ĩ andũ matikeroragĩre arĩa angĩ, tũtuĩke andũ a gũtake interest with our people. Ĩĩ. Njĩra cia kũbanga ũciari. Yes, kwĩrerwo atĩ rĩu arũme onao metĩkĩre kũhakũrwo. Nĩ a marauga. Ndũgũtũria mũtumia hau na andũ ake family, onawe take responsibility. Ũhoro wĩgiĩ meke atĩa? Idea rĩrĩ, kũbanga family ĩ-involvaga andũ erĩ, mũtumia na mũthuri. Na harĩ mũndũrũme kũbanga family gũtirĩ maũndũ maingĩ. Basically nĩ nĩ unlike mũtumia ũrĩa ũnyuaga ndawa, mũndũrũme no nga hihi agĩkĩria mĩbira, reke tũkĩarie ndeto. Nĩangĩrega. Angĩkĩrega rĩ, nĩ kũrĩ nyamũ ĩtagwo coitus interruptus, nayo kĩrĩa ĩkaragwo nĩ Gũkinya gĩko kĩu kĩa ũhiki kana kĩa ũrĩrĩ gĩakinyĩrĩra rĩ, kũruta nja no ĩyo ti effective tondũ wona Kana nĩ nume mũno nĩ kĩrĩkanĩro. Wona ĩyo nĩ ti effective tondũ mũndũ ũcio mũtumia nĩ ekuoha nda, but mangĩaria na mũtumia wake na mũtumia wake, twambe to put disclaimer, safe days gũtikoragwo that much unless mũtumia ũyũ period ciake ciũkaga. Ĩkoragwo ĩ guesswork. Kai most of the time the time nĩ guesswork. So ĩyo no ahũthĩre, but rĩrĩ kũbanga family ĩkoragwo marĩ erĩ athuri. Unfortunately, rĩrĩa rĩu ũngĩona rĩngĩ ũngĩkiuga permanent, no agĩkirwo vasectomy, na vasectomy ti ũndũ ũmwe na kũhakũra. Vasectomy nĩ harĩa vas deferens, tũmĩbira tũrĩa tũtwaraga mbegũ, tũhingagwo na tũu No mũndũ tũtemagwo. Mbere yake ũguo amenye ĩyo nĩ permanent ĩyo. Ti tũrakiuga nĩ kũhakũra mũndũ. He ũndiganu. Kũhakũra nĩ kũruta testis kana rĩngĩ ũgĩkat blood supply ĩrĩa ĩrathiĩ hau nĩguo ciĩga icio itige kũruta wĩra, especially So wa vasectomy. Ĩĩ, no vasectomy no njĩra ĩyo hingaga, but that is permanent, na nĩkĩo mũndũ agĩkinya hau niĩ ngwĩraga andũ arĩa ndanona makĩenda ĩreverswo tondũ nĩ ma hihi magĩire emotion handũ makiuga hihi nĩ ndekũ ndikwenda ciana rĩngĩ na nĩndarĩkia rĩ, then all of a sudden nĩ irendwo ĩconnectwo na gũconnectwo procedure ĩyo nĩ very yield yayo nĩ low. So icio kĩrĩa no harĩ kũbanga ũciari no nginya maria mũtumia na makorwo makĩiguana na mũtumia mabange tũgwĩka, to mũtumia nĩ arĩ option nyingĩ ũngĩrora gũkĩra mũndũrũme. Mũndũrũme ideally rĩ, no gũkĩaga gwĩka kĩgo kĩa ũrĩrĩ, no ko rĩngĩ no agĩkĩre mĩbira kana rĩngĩ vasectomy ĩno, na ici ti nyingĩ, option ici ti nyingĩ, na no nginya nao metĩkĩre okorwo nĩ mĩbira magĩkĩre. Ĩĩ. Ũimbo tũrĩa ho nĩ tũkugĩte tũkaria ndeto cia rũme, tũcoke tũke twarie ũhoro waigiĩ ũimbo, either tumors, cancers, mahũha. Nĩ kũndũ nguonaga ũraruta mũndũ kĩndũ ũimbo wa kĩndũ kiro 6. Arũme no mararwara mĩrimũ ĩrĩkũ ĩyo ya Kũimba? Ũcio ya kũimba. Ona nĩ magĩaga nyamũ icio ciĩtagwo igane kũrĩa njĩra ya ũciari, no aimbe na ũimbo ũcio nenehe mũno, tũciĩtaga hydrocele. Hydrocele nĩ kĩ? Nĩ mũndũ akoragwo ahana tarĩ Kũ ĩ Tarĩ ndũrũme kana? Ĩ, kĩga gĩa ũciari ũkona nĩ kĩaimba mũno na Nĩ aroneka ũguo. Ĩ, ĩgakorwo ĩ kĩndũ translucent, wona twarora tũkona nĩ kĩmaĩ, nĩkĩo twĩtaga hydrocele, na nĩ tũcionaga mũno athuri-inĩ thikũ ici. O ũrĩa marakũra nĩ irongerereka ũimbo ũcio, koguo kau nĩ kaũndũ na nĩ mahithaga tondũ kinya nĩ kũrĩ maregaga gũthondekwo, na twĩciragia aingĩ ao marwaraga mũrimũ ũyũ either nĩ tondũ hena inflammatory response ĩragĩa hau, ena chronic infection ya bacteria ingĩ twĩtaga chlamydia, TB, orchitis, no akorwo ena tuberculosis ĩthiĩ hau, nĩ ĩthiaga kĩĩga-inĩ kĩu gĩa thiri na no ĩtũme nginya mũndũ age ciana. Arĩa maikara kũrĩa hakuhĩ iria-inĩ nĩ kũrĩ tũrwagĩ tũrũmaga hau. Nderirwo tondũ twathiĩ gĩcũa-inĩ atĩ athuri magekĩraga nguo cia thĩinĩ. Ĩ, tondũ he kwĩna tũrwagĩ rwagĩ. Tũrũmaga hau na no gacause lymphedema, no agĩe na swelling nyingĩ, agĩe na ũimbo o njĩra ĩyo, koguo nĩ tuonaga maũndũ macio. Gathiaga tu gakorũra gagoka kũrũma o ciĩga cia athuri. Ĩhĩ, no karũme o handũ o hothe, no ĩria rĩu kangĩthiĩ rĩ, nĩ tendaga kũgĩa na thĩna ũcio, ũkona mũndũ ũcio nĩ aimba njĩra ĩyo. Na atĩ ndĩhonagwo. Ĩĩ, ndũĩ ĩngĩcerithĩrio mũndũ age kũnyua ndawa rĩ, nĩ kũrĩ ndawa kũrĩa Kemri Kilifi, ndawa icio nĩ ikoragwo kuo cia gũthondeka mathĩna macio, no mũndũ angĩaga gũgĩthiĩ thibitarĩ, tondũ aingĩ ao mokaga late, already no ĩkorwo ĩcosete damage thĩinĩ wa lymphatic system ũndũ ĩtangĩhota rĩu gũgĩtuĩka corrected. Thank you. Twĩna ndagĩtarĩ Stephen Ngige na ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga. Tũkwamba gũikĩria tũgĩcokereria gĩkereka ritũ rĩa mũico mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya kĩmũrĩ, tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, na hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa rĩndiũ ĩno no tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, tũgĩcokia ciũria cianyu kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Tũikĩrie tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya. Ĩni tũgĩcoka ikĩreka ritũ rĩa mũico, na nĩ njũĩ Kevin kũnjethera rwĩmbo rũrĩa rwa Ndemethio atĩ arũme kwĩna mbu tukiume tũmiume. Nĩ mũthenya mwega mũthenya wa ũmũthĩ. Kũratuĩka atĩ ndagĩtarĩ, COVID nĩ ta ĩrokĩte kũnina arũme. Mũraigua atĩa nako? Ah, reke tuge atĩrĩrĩ, ti te ĩrokĩte, nĩ yũkĩte na nĩ ĩragũtha arũme. Na COVID andũ aitũ mambe mamenye ndĩthirĩte. Nĩ tũrona ũrĩa mwena wa Nyanza ũrĩa ũreka, ĩrathiĩ ĩkĩhutagia section na mũrimũ ũyũ ũraikara tondũ ndũthirĩte still. Kĩrĩa mũndũrũme nĩ ombĩtwo mũndũ wa gũ take risk, mũndũ wa gwĩka maũndũ marĩa ũngĩrora mũtumia ndekaga. Na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, COVID nĩ ĩroka ĩka favor atumia in the fact that they are more, matirathiĩ mũno outgoing. Na so rĩu mũndũrũme ũkona thirikari yoka tondũ nĩ ĩragĩkire wega kũhinga ĩ kũrĩa social meeting area tondũ nĩkuo ũngĩamba kũrũgamia mũrimũ kũrĩa ĩrathiĩ rĩ, no marakĩra na gũkũ ngungo-inĩ mageka ũrĩa already kwĩrĩtwo gũtige gwĩkwo ta kũnyua njohi na maũndũ ta macio. Mũndũ ũyũ aruta mũrimũ na kũrĩa rĩ, egũka arehe mũciĩ. Arehe mũciĩ rĩ, andũ aya matigirwo makomire wega, marĩire wega, we athire anyua njohi, anyua thigara, arĩa ĩ nyama na indo icio ti healthy. Mũrimũ ũyũ arehe mũciĩ rĩ, ũgũka ũmanyite, we nĩ ũkũmũtoria than anything. Tondũ ũngĩrora mĩrimũ ĩno viral, gũtirĩ ndawa atĩ ĩheanagwo. Na nĩkĩo ũronire ona thĩ yothe ĩrageria gũcaria ndawa ya kũhonia mũrimũ ũyũ ĩraga. Na after mwaka kũrũa, rĩu 100% ĩroretwo vaccine. Ti ndawa icio nĩ irambire kwambata ikũriganĩra. Na so mũndũrũme ũyũ on the other side arehe, ũngĩrora mĩrĩre yake, ũngĩrora ũrĩa araikara, na ũngĩrora ma stress marĩa enamo, immunity yake nĩ ngũthe. Agĩcoka kũrehe rĩ, ararehera mũndũ, already aya elderly mũndũ rĩngĩ wĩna mũrimũ wa cukari na wĩna pressure. Na mostly nĩ mũndũrũme ũrĩa mũkũrũ wa mĩaka 60 ya 70 80 rĩ, onake ũngĩmũrora gũthiĩ healthcare seeking ti ta mũtumia. So maitũ na cũcũ maigua matiraigua wega nĩ marateng'era thibitarĩ mbere. Na mathi mathondekwo rĩ, na marũmĩrĩra mawatho rĩ, ũrĩa agĩũka rĩtarĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũmũtoririe. So nĩkĩo ũrona na it all begins na mĩrĩre. Tondũ andũ aitũ no nginya mamenye mũrĩre we wĩ kĩrĩa ũrarĩa. Na angĩkorwo kĩrĩa mũndũ ararĩa ti healthy kana gĩtirĩ gĩtigũteithĩrĩria ũgima wa mwĩrĩ kũwaka rĩ, then mũrimũ rĩrĩa ũgoka ndangĩhota kũũtoria. Yeah, what you eat, eat. Yes. Na na ta ngwĩraga, nĩwona marigũ maya tũrũgaga haha njamba ya wĩra, we nĩ ũtũravete bwana, nĩ tũtũravete ũkona irigũ rĩu ũrona ikorobea rĩu rĩrona, na nĩkĩo ũrona mabũrũri ta China maraiyĩra makorobea gũkũ in tons kũgũra. Ũngĩrora maembe mau ũrona nyeni icio ciĩ hau, ũngĩra mũndũ ũcio athiĩ bũrũri ũngĩ agũre nyeni icio ndangĩhota, ndangĩhota tondũ indo icio they are very expensive. Gardenia, a good example, kilo ya gardenia nĩ kũndũ ta America nĩ kĩndũ ndora 20, icio nĩ mbeca cigana, kĩndũ 2000 kilo ĩmwe, tondũ nĩ maramenya bata wayo. Andũ aitũ no nginya irio ici tũrathondeka na irio ici twakũria nacio na irio ici ciĩ gũkũ tũ utilize tũrĩ arũme, kũrĩa irigũ, kũrĩa ikorobea, kũrĩa kũrĩa indo ta apples, indo icio no nginya twanjie gũcoka. Na athuri ndĩma challenge ũndũ ũmwe, njamba ya wĩra na ndagĩtarĩ, ciama tũgĩcemania, as much as kũrĩ nyama nĩ gũkorwo na matunda na gũkorwo na nuts, na gũkorwo na nuts. No haikio, no haikio. Thamaki na ngũkũ, yes. Thamaki na ngũkũ. Yes, nĩ cikio kũ address. Nĩ tũĩ nĩ harĩ kĩũndũ tugaga atĩ tũgĩthiĩ ciama-inĩ cia athuri atĩ gũtirĩagwo nyoni. Nĩ cikio. Nĩ cikio kũ. Haikio thamaki, haikio nuts. Na ndagĩtarĩ, kaũndũ kangĩ tũngĩenda ona kwĩra athuri, ona mũkĩhumbanaga ithi, mũketa ndagĩtarĩ akamwarĩria, nĩ kwagĩrĩire. Ikundi ici ciothe mũrauga no kahiũ na mwaki, ndũ kahiũ mwaki nĩ kuga atĩ handũ wakora ngoima no kahiũ na mwaki. Nĩ mabatiĩ magwĩtaga mũta ndagĩtarĩ harĩ ikundi iria irĩ, tondũ kaũndũ kamwe ndĩrathomire hĩndĩ ĩno ya COVID, as a confession kana testimony, nĩ harĩ circle ya your friends, arata aya tũgĩrĩtie mũno, at least korwo wĩna ndagĩtarĩ, either general physician, na mũndũ ũngĩhũrĩra thaa 10 cia ũtukũ. Kau nĩ kaũndũ ndĩrathomire na njĩra nene mũno. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ encourage ona ũhoro wĩgiĩ arũme, arata aya ũihũirie mbogi rĩ, container ĩyo ũihũire bũrũri mũgima rĩ, atĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩna ndagĩtarĩ ũmwe ũngĩta hihi nĩ ũndũ wa kaũndũ karĩa wona. Nĩ very important, nĩ very important, na nĩkĩo onaga thirikari ĩkĩ emphasize ũhoro wa gũkorwo na primary health care specialist kũrĩa macinani, na nĩkĩo onaga ithuĩ tũkorwo in the community, nĩguo andũ matigakorwo na excuse ya kuga tũrethire ndagĩtarĩ tũramwaga. Na nĩkĩo ũiguaga ndakwĩra haha moke thibitarĩ ya thirikari kũrĩa Maragwa, tondũ rĩu hau ndarĩ kĩndũ angĩgwatia atĩ thibitarĩ ndoĩ kũrĩa ĩrĩ, nayo ti private, nĩ public. Ideally advice itũ is very important, no nĩ tũheanaga advice andũ mamĩ-take kana mamĩ analyze, no health seeking behavior ya andũ mũno mũno kĩrĩa kwendwo gũcenjia nĩ ũhoro ũcio ũragweta, seeking of health information, atĩ nĩ mũrakorwo na occasions na mũtireta mandagĩtarĩ. No ta rĩu nĩ ngũgũcokeria ngatho tondũ ndĩrarĩ kũrĩa Kĩawara na ndetĩtwo nĩgetha explain ũhoro wa mũrimũ ũcio wa unfortunate watũmire kana kau gatũtige, ĩtagwo lupus erythematosus, systemic lupus erythematosus. Rĩu nĩwona ndagĩtarĩ nĩ agĩrĩire nĩ gwĩtwo, even if there is a female, explainĩre andũ nĩgetha rĩrĩ ũyũ nĩ ũgwetire wega waiga mũrimũ ũrĩa ũroraga mũthuri ũyũ ũracoka ũkoraga mũthuri ũrĩa ũngĩ in the same neighborhood. No korwo koguo ũhoro wa kũrigita andũ ndũthiraga atĩ tondũ mũndũ nĩ akua, wagĩrĩire nĩ kũrũmĩrĩrwo nginya mũciĩ, and that's what we do as primary health care specialist, to explainĩre families icio nĩ ũndũ ũrĩkũ kũngĩrekirwo kũgitĩra ũndũ ũcio in future, tondũ no ũkorwo kwĩ mũndũ ũngĩ wĩ raini-inĩ ĩrĩkũ. Raini-inĩ ĩyo. Raini-inĩ ĩyo. Koguo health is a holistic concept. Ũguo tũroiga gwetha Kũgitĩra nĩ counties. kwega gũkĩra kũhonia. Counties toguo mũreka. Na priority nyingĩ ona cia counties thaa ici nĩ gũkorwo na primary health care specialist, tondũ mĩrimũ ĩrĩa ĩ kũrĩa andũ-inĩ nĩyo ya ũndũire, nayo ya ĩyo tũragweta ĩmwe nĩ genetic. Ndagĩtarĩ nĩ agĩrĩire nĩ gũkorwo ho nĩgetha explainĩre andũ kũrathire atĩa. No to encourage andũ arĩa maratwĩrorera atĩ andũ maita maingĩ nĩ mahithaga mũrimũ ũrĩa ũroragire mũndũ, no hihi nĩ tũbatiĩ gũkinya handũ tũkaugaga nĩkĩ, na tondũ andũ acio gatikĩagĩte mũndũ kũrĩa county, andũ makerwo mũthuri ũyũ aroragirwo nĩ mũrimũ mũna ũngĩgirĩrĩka na njĩra ĩno, kana ũthondekagwo na njĩra ĩno, kana mũndũ aheagwo ndawa ici, ndagĩtarĩ? Ũguo nĩguo He twĩkaga. mahĩtia? Hatirĩ mahĩtia. Ona angĩkorwo atakuĩte muoyo no nĩ mũrwaru mũrimũ, nĩ wega gũthiĩ ũ explainĩre the family, the community, na andũ nĩ makenaga mangĩona ndagĩtarĩ amacereire kũrĩa matũra-inĩ kũrĩa maikaraga. Nĩ maheaga confidence ona ya gũka thibitarĩ, tondũ matirakora stranger, marakora mũndũ moĩ. Rĩu niĩ gũtirĩ gacopisa itaingĩrũgama kũrĩa kaunti itũ ya Murang'a hage mũndũ ũramenya, moigaga ũyũ nĩ ndagĩtarĩ witũ, ona nĩ arokĩte haha kanitha-inĩ gũtũthomithia, ona nĩ arokĩte gũtũthondeka gũkũ. Rĩu nĩ tũkwendwo mũndũ ũyũ health care provider onake attitude yake ĩkorwo ĩ fair, akorwo ena tha, To mbeca. Ende gũkora andũ, atuĩke nĩ ũra bridge the gap, nĩ tondũ we nĩwe wĩna ũgĩ most of the Nĩwe ũramenya times. Maũndũ. Andũ aitũ wonaga magĩperici nĩ ũndũ wa ũguo ibuku rĩa Hosea riugĩte, lack of knowledge. No he ũmwe gatagatĩ kao ũramenya agakira. No ũcio ũramenya Ah, gũshare ateithie. Information ĩyo rĩ, andũ nĩ megũgĩka ũrĩa nĩ mekuona thĩna, and that's why we are going to the people. Atĩrĩrĩ, arthritis ĩhũrĩte andũ mũno nĩ ũndũ wa heho ĩno ũrona. Andũ megwĩka atĩa na arthritis rĩ, gatagatĩ-inĩ ka arũme na atumia rĩ, arthritis ĩnyitaga mũno? Ah, wa mbere twambe tũcokie kĩu kĩũria gĩa kerĩ. Ĩnyitaga mũno atumia gũkĩra arũme, no gũtirĩ andũ ĩtangĩnyita, na mostly ũngĩrora cũcũ ona ũyũ tũngĩrora tũgĩkora taugaga mũrimũ ũyũ nĩ wa andũ akũrũ, but demographics cia andũ arĩa mararwara mũrimũ ũyũ nĩ icenjetie mũno, na iracenjia tondũ one, mĩrĩre itũ, number two, mwĩrĩ nĩ wendete kũgiwo na exercise. Ũngĩrora okorwo nĩ gũthiĩ, okorwo nĩ kũ tũtithiaga ũrĩa ndĩtaigana na kũu ngurumo. Rĩu ona ũngĩũria andũ aingĩ matiũĩ kwao ngurumo kũhiana atĩa. Atĩ thiĩ ũkĩroraga kũrora kũrora. Kũu kũrũra na gũtigaga atĩ to ngari tikĩ, so nĩkĩo ũrona mũrimũ na arthritis rĩ, nĩ mũrimũ wa joint, na mũrimũ ũyũ rĩ, Marũngo. Marũngo na kĩrĩa kiugaga nĩ marũngo maraimba. Nĩ mũrimũ ũngĩnyita kaingĩ tũtirĩ gũtirĩ nĩ kũrĩ mĩthemba mĩingĩ. Reke twambe tũcoke thutha, twambe tuge nĩ kũrĩ ũrĩa wa infection ya joint, na ũcio ũngĩthondekwo rĩ, kaingĩ ũcio nĩ ũhonaga. Nĩ kũrĩ ũrĩa wa gout, gout arthritis. Mũndũ ũyũ angĩtiga kũrĩa irio ciĩna protein nyingĩ, acoke atige kũnyua njohi rĩ, na arĩe healthy rĩ, nĩ ũthiraga. No maya mangĩ ta osteoarthritis, harĩa joint ĩyo ĩragĩa tear and wear rĩ, nĩ kaingĩ icio nĩ gũ contain containagwo. Rheumatoid arthritis, harĩa mwĩrĩ ũrathiĩ against joint yake rĩ, icio kaingĩ nĩ gũtĩma tũtĩmaga immunity nĩguo atige kũhũra joint icio. Na andũ aitũ matige kũira arthritis. Nĩ nyonete andũ aingĩ, ũkona mũndũ akiuga no arthritis, tondũ ũngĩrora mabũrũri marĩa maingĩ disability kana andũ gũkorwo magĩtuĩka unproductive harĩ society rĩ, arthritis nĩ ĩthekaga, nĩ ĩthakaga part ĩmwe nene, tondũ mũndũ ũyũ agĩa arthritis ya maru nĩ aikarĩra gĩtĩ, nĩ athiĩ wheelchair kana nĩ aremwo nĩ gũthiĩ. Okorwo mũndũ nĩ arathiĩ akarĩma na hau akendia kahũa kana macani, ũcio nĩ wamba warema. Mũndũ ũyũ aremwo nĩ gũthiĩ, he mĩrimũ ĩ thutha, cukari, pressure, depression, tondũ nĩ meciria matikĩrĩ na, na kĩrĩa na arthritis. Nĩ mũrimũ ũngĩtuĩka goro ũngĩũrora. Actually, cost cia mabũrũri marĩa developed, arthritis nĩ costly gũkĩra cukari, nĩ costly gũkĩra pressure, ona gũkĩra cancer. Koguo nĩ mũrimũ na wĩ gũkũ central-inĩ na nĩ ũranyita arũme mũno, tondũ arũme aitũ twathiĩ twanyua, twathiĩ twarĩa nyama, twanyua thigara, indo icio ciothe ithiaga kũgũtha kũgũtha mahĩndĩ, na ihĩndĩ nĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩ very important. Nĩkĩo ũrona makĩrwara gout, makarwara osteoarthritis, makarwara kĩ gũkĩra ũrĩa tene kwarwaragwo. Ĩĩ. Kũimba, andũ arũme maraimba nĩkĩ? Igati ũkona wamũhihinya gathũng'wa. Nĩaratota. Wamũtotia. Ũimbo hĩndĩ ciothe ũkoragwo ũkĩonania he kĩndũ gĩtara function wega, especially mwena-inĩ wĩgiĩ kĩndũ gĩa cardiovascular system. Ũguo nĩ kuga thakame ndĩracera wega, yakinya kũrĩa nĩ ĩrarega gũcoka na gũkũ ngoro. No akorwo ena thĩna wa higo again, no ũtũme ambie kũimba, na no ũndũ wa mĩrimũ ĩyo ngoro na higo iratorio nĩ indo icio tũrarĩa, igakorwo itirateithia mwĩrĩ, itirĩ na nutritional value nene, ina high calorie na nĩ ira challenge organs icio. Koguo nĩ ũkuona andũ aingĩ magĩũka maimbĩte. The other thing can be also be occupational, kũringana na wĩra ũrĩa araruta, tondũ athuri nĩ makĩrutaga mawĩra tũkiuge o maritaritũ. Kũrĩ andũ magĩa na wear and tear ya hau ka joint kau ũroiga ankle joint, kagĩa na tear, agĩe na friction, nĩ ekũgĩa na inflammation na agĩe na joint swelling. Na no ĩimbe nĩ ũndũ wa mĩrimũ rĩngĩ, ta rĩngĩ nĩ athire ahutio nĩ kĩndũ acute, hagĩa na cellulitis, hagĩa na infection, na ũcio agĩe nĩ gũgĩũka thibitarĩ tũmũthondeke, tondũ kwĩ andũ maroka rĩrĩa kũgũrũ kũirire ci gwathũka. Na nĩ kũrĩ magĩa ironda kũu, ironda twĩtaga venous ulcers kũrĩa magũrũ. Ũkona magũrũ ta rĩu kwĩna heho, ũkona kũgũrũ kũu nĩ kũrairĩrĩra, gũgathiĩ ũguo kamũkiha gatiratwara thakame, gũkagĩa na ruo, gĩgatuĩka kĩronda. Atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, mũndũrũme aigua ta maũndũ mara stabilize, akĩrĩhaga gym, akĩjoin club, sauna, atĩ nyamũ icio nĩ ithatagia athuri, atĩ ũrugarĩ ũcio ti mwega? Atĩ kũrĩa andũ mathiaga magaikara ũguo ta ciora. Especially mũndũrũme ũrabanga kũgĩa ciana, and ciana ici citũ young, na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmenyerera. Ngai agĩtũmba na akĩiga kamũhuko gaka nja rĩ, ndaigire na mahĩtia. Negative. Nĩ tondũ 2 Two degrees. Degrees. 2 Yani degrees. harĩ mwĩrĩ. Ĩĩ. Atĩ na ciĩga icio ibatiĩ gũkorwo inyitaine. Itiagĩrĩirwo. Kĩrĩa ciĩkaga rĩ, wona ciaikara hau rĩ, kamũhuko kau nĩ thermostat, nĩ ka thermostat. Kwahiũha ikagwa, kwaheha ĩkambata na gũkũ igũrũ. Na ĩreka ũguo tondũ nĩ ĩrenda kũ preserve sperm, to sperms, mbegũ ya mũrũme ndĩendete ũrugarĩ. So harĩ studies nyingĩ mũno ciĩkĩtwo na ikonania andũ arĩa ma exposaga test ciao ũrugarĩ-inĩ rĩ, nĩ magĩaga mathĩna, na mathĩna mau nĩ mamwe kũraga sperms icio. So ũngĩrora laptop kwanja rĩu nĩ studytwo mũno na nĩ yonanĩtie kũigĩrĩra laptop-inĩ nĩ ĩroraga sperms. Mwaki ũngĩkorwo wĩ Ũtaga mwaki. Ĩĩ. Number 3 ya ũgakorwo nĩ gũthiĩ sauna icio na steam room icio, ũgakoragwo ũrugarĩ Steam bath. ũcio. Ĩĩ, ũrugarĩ ũcio ti mwega na testis. No he kaũndũ gokaga na nĩ ndĩrana imwana nini mũno iraturwo nĩ testis. Angĩkorwo mũndũrũme nĩ araruta wĩra wa hinya, gwaka, kuoya weight, gũteng'era, gũtwara nduthi, gũtwara mũithikiri, nĩ okay gwĩkĩra underwear ĩramũnyita, tondũ ndũrenda cikare ikĩrũgarũgaga, tondũ ũrĩa irarũgarũga nĩguo iragũthwo na nĩguo ikwanjia kũgĩa mathĩna. No rĩrĩa ahurũka na rĩrĩa mũciĩ rĩ, no ekĩre, areke cihorere, cirekie nĩ ũndũ wa health ya testis icio. Njenga ugaga atĩ tũkomage ta tubeless. Ĩ, no wega actually, oe mũndũ aciarirwo, no wega mũno ũreke mwĩrĩ ũcio ũtige. Rĩu ũngĩkoma na nguo tight especially, mwĩrĩ ũcio ndũhurũkaga, ndũrelaxaga ũrĩa kwagĩrĩire. Ũreke mwĩrĩ, it's okay, it's actually very good. To twathiĩ tũgĩtirihaga, ndagĩtarĩ, mũndũrũme ainũkie kĩ? Nĩ ithimi irĩkũ abatiĩ gwĩkwo, self evaluation, ũhoro wa gwĩthikĩrĩria, kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩa tũbatiĩ gũkorwo Tũmaũndũ tũgĩka? Tũhũthũ, mũndũrũme nĩ agĩrĩire nĩ kũmenyaga ũritũ wake, weight. Agathiĩ agathimwo. Agathimwo weight, ona ka weight kĩrũ ke harĩa gagakinya, akarora wega, akona No weight. tũkũre tũige mũciĩ. Ĩĩ. Tondũ Ona nĩ ciake kamacini ka blood pressure nĩ kega, mũndũ nĩ agĩrĩirwo Koguo nĩ kau ka gwĩthima kwĩroraga. weight. Ĩĩ, akerora blood pressure. BP. Na nĩ wega mũndũ agacekagwo cukari. Ga cukari. Na thĩinĩ wa arũme arĩa othe makinyĩtie over 45 years, nĩ wega gũthimwo PSA, prostate PSA. specific antigen, kũrora prostate yake ũrĩa ĩhana. Macio nĩmo maũndũ marĩa ingiuga very important kwĩ mũndũrũme. Okay, nĩ ũndũ wa COVID, he kanyamũ ndĩrerwo tũbatiĩ gwĩkĩra gaciara. Oh, okay. Nĩ gatũĩ kau. Ka pulse oximeter machine kau gathimaga rĩera, na kau ingiuga abaca cabani twambe twĩmenyere. No ũgũre ũige, no mũndũ ndagatindage agĩthima, tondũ nĩ gekũrehe anxiety ĩmwe nene mũno. One, kagũre no ũrĩa ũgũkwenderia amenye, tondũ kanyamũ kau ke infrared, kotheri karutaga, na mũndũ ũyũ angĩkaigĩrĩra na haha thutha kanyite rwara rĩ, namba ĩyo no ĩgwe in the 80s, na mũndũ ũcio no amũhe anxiety. Akorwo nĩ akiuma na kahoma kana arwara COVID na ndauma mũrwaru, ona oxygen ĩrathiĩ 80s, mũndũ ũcio no amũhe anxiety. Kau ingiuga okorwo nĩ ũkũgũra, thomithio kũhũthĩra, no very anxious, no ũmenye namba icio kũrĩa, tondũ ona moka, especially ndĩronire na COVID maũndũ itarĩ ndona, tondũ ũrona mũndũ oxygen ĩroka 80s, na no marĩ ũgĩthomithio ũguo mũndũ ũcio agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ya ICU, no mũndũ ũcio aroka agĩkwaragĩria no kũhũma arahũma. So nĩ kau nĩ kĩrĩa nĩ kaũndũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka, na tuga ndona ũrĩa ndagĩtarĩ auga, one, mũndũ emenye, amenye mĩrĩre, amenye harĩa araikara, na amenye wona arwara nĩwe wĩ woikie kwamba kũrwara, na athiĩ gwĩ thibitarĩ, athiĩ acekagwo. Andũ aitũ nĩ tũthiĩ nĩ thibitarĩ, thirikari ndũngĩmĩblame, ĩigĩte mathibitarĩ nginya matũra. Rĩu ona kũndũ ta kũrĩa kwanyu ndĩronire nĩ kũrĩ community volunteer maroka mĩciĩ gũceka andũ. So thirikari nĩ ĩkĩte ũrĩa ĩngĩhota. Wathiĩ cekwo ũguo ndagĩtarĩ aiga, ũcekwo cukari, ũcekwo thakame, ũcekwo thakame kana ũkĩrĩ na Ona cancer cia gũthikĩrĩria tu thakame. mwĩrĩ waku. Yes, cholesterol, ndũthiĩ ũcekwo okorwo nĩ higo, tondũ nacio nĩ igũthirwo mũno nĩ mĩrimũ ĩno twĩtaga lifestyle, na ĩno ndũmenyaga ĩgĩũka, ũngĩkamenya ũgĩũka nĩ ũkũgũthire. Ndũthiĩ ũcekwo onakorwo nĩ ngoro, gĩkũ ECG, ndũthiĩ warie na ta rĩu rĩ njamba ya wĩra rĩ, ona health centers nĩ irĩ nutritionist. Thiĩ ũrĩhe ciringi 50 kana 100 kana 300 kũringana na ũrĩa irakĩrĩhio, mũikare thĩ, ona ũtarĩ mũrwaru, mũikare thĩ na ndagĩtarĩ wa irio, ũmwĩre ndirĩ mũrwaru, ndĩrenda ũnjerethere ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gũikara ndĩe. Batiĩ kũrĩa. Njagĩrĩirwo nĩ kũrĩa atĩa, njagĩrĩirwo nĩ gũikara atĩa, na ndirĩ mũrwaru. Mũndũ ũcio egũkũhe ndeto 300, ndiũĩ nĩkĩ ingĩgũra, na nĩ wacenjia mũtũrĩre waku kuma hau. Rĩu rĩ, ũkoragwo kũ na namba ciaku cia thimũ tũgĩtĩria? Niĩ ngoragwo thibitarĩ itũ ĩ haha wahĩtũka rwako rorete Ndendero, ĩtagwo Kahigo Stage, na thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Ann Medical Center. Nĩ tũkoragwo Facebook, St Peter and Ann Medical Center, na namba itũ nĩ 0722 150 620. Thank you. Ĩĩ. Na ndagĩtarĩ Stephen Ngige? Niĩ Ũgĩtĩria? Niĩ ngwĩra ndĩ ndagĩtarĩ wa thirikari, na nĩ thiaga matũũra-inĩ. Ta rĩu nĩ tũgathiĩ mweri 26 kũrĩa kanitha wa ACCDS kũrĩa Kĩgumo, nĩ matwĩtĩte tũrore andũ ao ũhoro ũcio twagweta haha wa health. Na mũndũ angĩenda kũnyona no oke Ruro kũrĩa Maragwa, rumu namba 22. Ndĩ ndagĩtarĩ wa thirikari. Ĩĩ. Asante sana. Thengi tuma na ndagĩtarĩ Stephen Ngige na ningĩ ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga. Mwĩtaga marĩgĩtarĩ na marĩgĩtarĩ, na tũngona mwathiĩ nĩ wega ũtuĩrie. Tũraugire angĩkorwo ngui yaku nĩ ũmĩtagĩra ndagĩtarĩ wa veterinary rĩ, na ndũkaneane mwĩrĩ waku kũrĩ metaga acini nyokoro ũguo magũthũkie mwĩrĩ waku. Tũgĩtiriha hwaĩ-inĩ tũgũkorwo na ndagĩtarĩ na Michael Njenga ũhoro wĩgiĩ gũcokia ciũria thĩinĩ wa tabarĩra ya kera kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Afilipi 2 kamũhari ga 3: ningĩ mũtigekage ũndũ nĩ tondũ wa kwĩyenda kana nĩ tondũ wa mwĩtĩo wa tũhũ, no mwĩnyihanagĩrie o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na hingo ciothe mũndũ atuage atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mwega kũmũkĩra. Mũgĩe na ihinda rĩega, na njuĩ tũgũkorwo tũgĩthomerwo mohoro studio mwena ũrĩa ũngĩ, no ngũgũtiga na rwĩmbo rwa John Demethew atĩ arũme kwĩna mbu nĩ tũkiumei tũmiuge. Nĩ wega kũrĩra, nĩ wega gũkayũrũrũka, na ũgaetha mũndũ ũngĩhota, na ũrĩa twaiga wethe ndagĩtarĩ to ũcio ũmwe nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, ũgakĩmwe o mũkĩrĩa kanyama rĩ, ũgakĩmũria ciũria cigana ũna. Mũgĩe na mũthenya mwega, tũcemanie thĩinĩ wa Radio Inooro kuma thaa 4 nginya thaa 6, na ngũtige na rwĩmbo rwa John Demethew Dimathew, arũme kwĩna mbu.